Maiko akinjira atiriri ungigathie kundu kana uthii uko kana uthii kundu guothe thiini wa family nitakuadress na uko niguo ungikaigua uko rakua mundu muthi gutaninite mwaka 5 mwaka wa keri ni gwakua mundu hari umwe wa araruta ari akisacrifice kimuria what do you mean akinjira uko ria ndathimite mundu angikuo muthi ngai aheanaga interfere miaka igana 5 riu Kristo ni anjirie kwanyu ri kuri mundu umwe huana uguo and my sister wa keri kuma ria mukuru riu ndikuigua thithi kuruta ruiro to ni aragikuire ni aragikuire ni majuju macio what oka ageiria mamiruthe uguo niguo acoka umo guku athie kwa muthuri wake ageiria nyina wa muthuri orgeithire ko niguo magicoka marikia rifu makikira ndege magithie mathie ri mami agikua tukini na ikicio ri ucio nake nyina wa muthuri ikua na ni ndiendete kuiga indo icio cikwa ithondeketwo ikahiana tudori twa plastic tu tunyamu tu ni ndiendete kuiga and especially kindu kironania mbica ya mundu ndiendaga riu kuri kundu ngithie kwa mundu ukoreigirire kimutwe kihiana kia mumathai hari iguru wa kabati ndio kana nirona kitu muno cheza na hiyo Simon ungigathie kwa mundu ukore ni anjiriria gutonga ucoke wona mwana wake ni anjiriria gukige itagiririe rutari mwana ucio ni muruta sacrifice you like it or not I know niguo I know riu ri Maiko wa hingurari ngicuthiria kamwanya ngikora atumwo ndacemania na Simon Peter uringi ati ono muthi ngicemania nake nigukwira no uriku no kiuma haria murango-ini wana mbere akihiana tacoka uguo nigetha tuone hari iguru turi mundu ria umire hau ri ngirwo no ucio na njirie ndiretikia na ku thiini uria no Lucifer mbere itu to twathi tuhiurite tugikora mutumie na mukatoi na ndari na ngui ya thiini athia kionanagia haha uguo akiathi kiguru kirathi kiumite nja Kristo akinjira taigua akireka maniuro makwa maigue muruki uria urauma hau ciero-ini icio akinjira to me njigua mundu akinunga uguo riria akirite nguo ta ici anungaga siweji Kristo ni agiritio ndendete uhoro ucio twikaga ndae njuire na kuhaka marangi ma kanua na ndwara ici makeup icio twiyongagirira ri Kristo ni aregaga Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa murata wakwa na muthikiriria wakwa ni ndi mwega muno makiria ngetwo Simon K na karibu sana ngakunyita ugeni thiini wa platform ino juga ino platform ni Ngai watuheire na andu ni mateithikire guku ona ni ngateithikira guku we ni njui ni uteithikagira guku kugerera testimonies kugerera mahunjio maundu macio mothe tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio na undu ucio ungi ni nguririkania ati gikorwo ndu subscribe itikira gu subscribe gwiraga iyo niyo njireria nene muno ya kuni support nayo to subscribe to this YouTube channel no ni follow on Facebook TikTok Instagram @Simon K undu cio ngi nguririkania ati agikorwo wi muciari na wi hau kana we ni ukoragwo na passion ya gwika maundu mari ithu tufundithanagia guku ngwiraga ni tukoragwo na film production twina kindu twitaga videography and photography na maundu maya ngwiraga ni very professional na very soon ni ngwambia gwika live streaming rigi session cigithie na mbere trainings cigithie na mbere ni ndirikaga live streaming ona ringi ni gukoragwo na session cia counseling ni ndirikaga live streaming mukonaga maundu maria twikaga guku nigetha mutigakigwe gete no gutangatha ndangathaga haha no wende gwika indo ta content creation digital marketing these are the courses ni kothiria utagirirwo kwaga kwa ihinda-ini riri whether you are going to campus whether you are going to be a doctor ni kuri indo utagirirwo kwaga kwa ihinda riri kwa gukorwo tari nacio ihinda-ini riri kothi icio raigua ngikunengera professional photography videography digital marketing digital journalism content creation vlogging fine art naona na in videography ni turamahe gaka ni kabona thi turamahe ka creative video cia AI
creative video cia photography tukamonia uria mungi make besha na maundu maya turabundithia tondu maundu maya reke ngwire ati we no wathoma maundu maya ndirakwira ucoke we ndire wira nduri wira atia ni angikorwo ni ndokaga haha na ndiri mundu unyandikite ri ugiuga atia nduri wira this is I'm doing content I'm coming here I'm earning money we ungikara hau atia ugi ati nduri wira ndire ndona ni urahitia maundu maya mothe ndirakwira ni maundu mangikuhe wira wiyandike kana wandikwo IT wenda guthoma maundu ma IT mothe twina muguku computer applications ukai guku gwitu na tumira maundu maria twikaga kana uria tufundithanagia hands on training practicals I have professionals no iguaga andu aria professional mekaga maundu very professional tero ikoro video teno ndero ya thaici ni student urashoot can you imagine a student ne gwenda urore uria hana urore quality yayo uria twaritwo na mutaratara mwega ujire kani turaruta wira muru ni turaruta wira mwega muno ugo no mutucerere guku na mutuhurire na namba eno ya thimu 0724333313 0724333313 undu cio ngi njoke riu mwena wa Tayari Lands and Housing ngumenyithie maundu maria ndina mo kana broti iria ndirakwenderia cia Tayari mbere nene ndina broti ndigitie broti igiri haria hetagwo Githioko na Githioko ngwiraga it's a very big market taru ungenda kugura indo ta mburi ng'ombe ni ringi ona thiaga na ku tondu ndimwira ni ndithagia mburi jamanagia na andu aria mendagia mikawa guku ku ni kuo magiraga mburi it's a very big market uguo ungikorwo wina kamugunda hau uguo hihi na wicirie kurithia tuburi kana gwaka hau uguo tondu taru mugunda ndirakwenderia ri ni ndirakwĩria wira mini ona to ugake tunyumba twa gukomaga andu moka hau taru ku ndirorire kwina scarcity ya mikawa hindi ngi ndirathiete na ku ndiracererwo ngenda kurara na ku urakora kundu kuri urathi gwetha mukawa ni kundu kunene muno urathi hakuhi mwingi ungikorwo wina idea te ona Ngai ni akurathimite nduthi wewe tuburothi tu twiri hau wake tunyumba hau andu moka makomaga kana makamukawa kega ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia tu BNB easy plot ziko mahali pazuri sana aikorwo wina uhoti plot icio turakwenderia 250,000 Kenya shillings for cash buyers na installment ni ciringi 200,000 na mundu uri uguthi hau tondu hau opposite ni ndonire hena andu marendia migundo hau thi uhure thimu umenye migundo era umatia hau ucoke unjire actually ungithi umenye uria migundo era uma handu hau ona no woire tuothe na uge wetherwo mugundo ungi hau because tukwendagiria raithi tukwendagiria bei very affordable twina migundo ya Githioko ura namba eno ya thimu 07 15 99 9909 0715 999909 for more information iyo namba karibu sana ndamunyita ugeni roreri aitu o kuria guothe mukiri andu aria mwi guku Kenya na aria mwi nja cia bururi diaspora people ndamunyita ugeni sana na ndimwiraga ndimwendete muno getwo Simon K na this is Simon K YouTube channel na agikorwo do subscribe te ne ngwihoyaga muno gakwiro subscribe na witikire kuni follow platform ini cingi ciothe YouTube, TikTok, Facebook, Instagram. Muthenya wa muthi toguo mwakiona ndina evangelist Martin Ndongo. Yes. Na nitukoretwo turehanite wega muno na evangelist no na inyuĩ ni njui na ni ndrona ni murakena muno ni undu wa testimonies ciake. Ndathi gwikira Ngai gwa mundu akauga gutida ngirora YouTube ya Simon nyone evangelist yari ukari kwenderea na rugano. So ngakimenya ni murakena muno ni undu wa uhoro ucio. Yes. Na angikorwo ni ukoretwo ugiturumirira thaa ici tu episode 4 if I'm not wrong. Etiguo? Yes. 35. Yeah. So nitwikite episode ici ingi ciothe na wagithie YouTube ni the reason why urakiona ngirumaniriria episode icio githemba kiu tondu ndikwenda hihi ati njikage episode imwe wiki ino ingi wiki iriangi no ona ni gukorwo waga flow ya rugano nigetha na mundu uri uguka mugeni ikorwo ni hindi uroka ungicoka tu thutha video ukorwo video imwe ukore ya evangelist uroge imwe ukore ya evangelist na ciho episode 1 episode 2 episode 3 episode 4 na riu tu episode 5 so karibuni sana na Ngai akimurathime muno reke tugeithio ni evangelist tucoke tuthie na mbere karibu sana evangelist Thank you asante ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu am evangelist Martin Ndongo ni honokete ona umuthi ndiagaga guthie ni thiete ni njui muthenya umwe ni ngakorwo Jerusalemu tushukuru Mungu kwanza Mr. Simon Baba thiini wa ritwa ria Jesu nituka mbere yaku hwaini wa umuthi kana rucini ruru ndagucokeria ngatho ni undu wa hau tukinyitie
twakuhoya turathime Ngai tukiaria whatever tuna share ama ile kitu yote ninaongea hapa Mwenyezi Mungu eke ikorwo ni undu waku na jalie ni undu waku na glorify. On the other hand, kuna mambo ambayo nimetayarisha kama Mwenyezi Mungu unaona sifai kuyanena haya, Roho Mtakatifu nena kupitia ulimi wangu. In this institution twajifunika na damu yako Yesu Kristo, hapa tuko na twajifunika na uwezo wa jina lako Baba wa mbinguni. Nawe shetani, hivi ndio mahali pote zinaenda, una ruhusa kufuatilia na kuleta mambo mingi ambayo ni ya mchafuko. Ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo ambaye amenipa baraka na ambaye amenipa kibali, hauna ruhusa kuinterfere na wale wote wanasikia. I cover them all with the blood of Jesus. Again, we cover ourselves with the blood of Jesus. My Redeemer, use my tongue. Sema na uge ukwenda. Na ni thini wa ritwa ria Jesu twahoya na twashokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Karibu sana evangelist. Ndire na uru. Asante. Niguo. Ni honokete Jesu ni mwathani. Na ni ngoretwo ndi sawa ni undu wa Kristo. Niguo. Na ni nyonete Ngai. Riu ndina andu aingi muno marahurira thimu. Hey. Na ni ndera andu. Ona gutuika ni ngoretwo ona na ku mbere uguo ndire uguo tondu ni kire ona mitandao ri. But riu kwina andu aria mokite hari ni undu wa platform ino twinayo. Niguo. Wahura thimu nitarudia tena. Ndaga gukuohera. Ti kurega tondu ona ukihura ni waigwira korwo engage. Andu aingi ni ndira mafurashira. Na kuri mundu ndirera atiriri na mundu ekere tondu andu mahota kuona tari guthukuma ndirathukuma. Ahurira thimu ri. Njokaga thimu-ini ciakwa mundu uria uhurire ari wa mbere. Ngamuhurira. Niguo. Ndirera mundu atiriri. Reke nguhurire ari nie. Tondu atinia uhurire. Ndagika yo kuya kana second icio. Ekuingira thimu ingi wone tari matharau. Niguo. Riu kuri andu ndirahurira ndora ni ahurire muno. Ngamwira reke twarie na airtime yakwa. We twarikania ngurire airtime. Niguo. Tondu ndakurekereria. Niguo. Thimu iroka thimu yakwa ihuana zitagwo ciake iria cia reception. Thimu makeria na ite muthenya. We. No ni ndiragikena. To ni nyonete maciaro ma mawira ucio turaka atia. Niguo. Mutumia ule wale wa mbere kuhurira I think yako UK. Na mutumia ucio ni ahire karugano touching. Okay. Agicoka akijira ni agite na murimu wa breast cancer. Na ngimwira tukuhoya na ewe ku. Getha kuona Ngai akana ni gwika undu. Niguo. Mutumia ucio akihurira ri. Nginya ndahotaga kwaria. In fact ona ingikuhingurira video ciake iria rekondeire haha cia WhatsApp ri. Ndahotaga onia rekondeire video no ndahotaga kwaria ni uria thumburitwo niki ni murimu. Riu ri mutumia ndamwa ngimwira reke tuhoye. Ni njui Ngai no akuringire kiama to ni ndi muira wa kuhonio. Niguo. Ngimuhera muthenya wa mbere. Ni athia thutha thiku cigana na thibitari nigetha athia athimwo kirondo uria kihuana na ni cancer ya nyondo igacokekagia kironda haha iguru. Ngimuhoera. Ngimwira tikia Ngai ni gwika atia. Ni njitagia muraika haruruke ha. Niguo. Mutumia ucio kihura thutha thiku ithatu ri. Areka akaja ndeigua huthite takana. Thutha thiku ithatu. Niguo. Aja ni aigua huthite takana. Ngimwira riu ri tinie. Ngai. Aika thiku ya atatu ya kana akihura. Akijira do you know riu ndira drive ngari ndathi kumagaria murata wakwa. What? Nyondo ni ambiirie kuibuka na iraigana na kiongo giakwa. Mwiri ni ndigite guturwo riu ndiraigua handu. Niguo. Riu ri kari Ngai uriku. Nona. Nginya kene maka. Ona kene ajire Ngai. Ni ndiretikagia to ni gikuini ndirekite atia. Niguo. Na riu ri kundu ku America ku makoragwo ri UK. Ungithie thibitari ni makuheaga appointment makwira ogoko withutha wa iki ithatu na ina murimu. Titago kungithie thibitari ona no agio thie ku kungi. Acio matiri uguo. Riu ajirite athiete akaheo appointment ya mweri wa 3 na nyondo no kuibereka atia. Riu ri ni ndamwira twahoya nake hau ri. Ati muthenya ucio agiciritirie kironda kiu cumbi ndo yarutira idea uko na cumbi ni ogwetetwo muno thiini wa maandiko. Riu ni tukiria kwaria nake nginya ndaike no to ni ahurire na kurekondera ajira ni ngiri muhonu riu nginya mwiri ugicokete saa nyondo ni njibuku. Ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu tinie. Niguo. Ni Ngai. Amen. Na ndia ndukatha ingiruta testimony ciao. Ni hari mutumia ungi nurse. Okay. Murata wakwa Izi male for 5 kadha. Mutumia ucio ahurire thimu rimwe
kindu last year mweri wa 5 6 hau akoretwo akiforo muno thiini wa channel yakwa riu le mutumia tukahoyaga nake agekirwo maundu riu ahuragira nake no ndu igie muthuri agire muthuri riu akanjira riu ndina mwanake wakwa ndamuciarire ndaririre mwanake wake riu na riu ni mugima ni arahone ndagitari ndagikinyia miaka at least ciana icio itariraga ciaragwo ni ikoragwo nao no wa fulani riu ajiraga ndaririre na ni amurete akaigana nginya agoka nips riu ajira riu thina uria iho ni mwana wakwa ndari kindu ekaga atia aharaga ndari kindu aiguaga no thukuru ari oku no origagia mutumia ucio ngimo akiningiriria muno akinjereke mwanake ucio ke wabici tondu eku Nairobi oke agucerere niga mwana kau oka wabici ri ndahe no wira wa mutumia ingikone namba haha umuhurira thaici twirira-ini niguo na ataririe ni nurse mwana ucio agiuka akigora wabici apukirwo appointment ni nyina kagiuka gatire guku nips ni anga nips tuyuka tukakigora wabici kagora ri ni kaboi kanini a college ni athi gukahoera goka agikoria ni nyua cai ni ka hau tuikaraga hau ndina wabici kontuari ni hari muka hau riu ni huraga thimu mundu akareherwo kiria arenda akijana kunyua cai na mandathi gagikena ni gakiuma ri gikahoera so simple prayer na gira Ngai mwana ucio ni athi agatongorie mathomo twahoya nake semester yarumirire ari na bacigana ithatu riu ri oragio ni arimu niki urekire mwana ona ndikuo ndari kindu aranyitaga nginya umuthi matire mamenya mystery riku riu na semester igiri atongoretie na arorete kurikia niguo akoka na bacigana nginya nyina ona kokara kamwana kagwa ni hata sijui ilienda nini nginya arimu magakoragia niki wekire niguo o mutumia ucio ri akihurira thimu akinjira ciana ciake ni irenda kugata green card ena muiritu muhiku matike na muthuri magithi na makigata green card ngimwe yake tuhoe Ngai aringe kiama agithi na akigata green card no amenya makiria makiria niguo mari ari muthenya uria matwara akihurira thimu akinjira no endia kwendire ciana ni ciarire green card riu na thiete airport ku matwara mathie kuria mana ku mathie bagithie no horo cio gikatia ugithira turaikara kindu ta mweri umwe muhituku thutha acio me America guikara ihinda riu ri okuma last year ri ni kindu 2 years ago kuma ri atwarutire riu uhoro wa ciana na kimwana giki gukihoera titene no ya green card ni ta miaka iri miku atia kuma ri amathire mutumia anjira ndi mahoere makigata green card na magikate kindu ta mieri iri mihituku haha ri mutumia ucio arahurira thimu muiritu ucio wake arwarite igego no igego ri ari mwisho likarutwo likarega kuhona na nwe bacteria cingigira igego-ini ni irehaga gikuo ndanona mundu igego riimbite rikarehe cancer mutwe na agakua kaundu kau ni common riu athondeketwo rirathie rigathecwo rikarutwo rikarega kuhona riu mutumia ucio akihurira nginjira riu muiritu wakwa githe ona ndaruta wira riu ni athie kunina ciumia 3 ndarahota nginya kuria mutwe wothe ni muimbu ngimwira ni tuhoe twitikie muraika athie ku muthenya ucio twahoire ri kwa ri hwaini mathia gukoma ahurire nyina rucini akimwira nie ndire handu Shaitani agiuka kurehe symptoms ciake thutha wa thiku igiri ningiri kianjia gutura ngimwira tuhoe ringi thiku ya gatatu aninire wiki igiri akinjira muiritu ahonie na agicoka wira so I have seen my God doing amen na maundu maya ti kubahatisha ndakuhete horo wa kana rimwe ndathiete guku undu gwitagwo waso ngikahoera ke na leukemia na thutha wa mieri iri 3 mwana ucio ni twa communicate maita maigana ona na nyina na mwana nginya mwana thibitari ngiracoka riu kindu ta mieri na mihituku hangihurirwo thimu ni ithe uria ina mwana gicagi ahonire na agicoka ki cukuru niguo kisi ingi nayo njigua njakaga muno na ndimiririkanaga ngakena ri ngathie kina ngofu nona hau flyover niguo kimungu-ini hau ri mutumia agoka na matatu aumite na Nakuru akaigwo haria stage nduke stage haria flyover he mbeca atari nario ikangari nona atukeria tu tukoragwo iguru
ikanga rikaruta kiondo kia mutumia uyu gikamunengereria hau thi mutumia githe ndari thi ikanga na rikanyita mukanda atia riu ri handu harekie mukanda ri na he mbeca mekunegenanagiria ri mutumia akamwira ndari na ndari ria mune kiondo ri akirega kurekia na nyitiriire murango wa Nissan na kendereba wa Nissan agikurithia kahora riu nie ngioka ukinya mungu-ini ri mutumia atengera nitiramuona mwena uria wa bara atengeranitie na ngari irathie na kahora nyitite riu anyitite mwana agaita tondu kana no makanyitaga haha mbere akanyitite agagaita atia riu ri anyitite kiondo na guoko guku akanyita kana haha ngingo-ini nigetha atengeranie na ikanga ri nirarekia kuma flyover kuma stage nie ngioka kuhungura haha kimungu-ini ri ngiona mundu ucio ni matengeranirie na mwana ucio muno ngiona it's not worth it ngirungamia rigioka gutonya kimungu ri ngiuge no ri ukugiriria ndereba nigetha aconoke ni amugiriria ri akimurekania mutumia akigwa na kuu ni mutumia ucio ndio hau na itathiete ri akianjia kuga mbu ngikira bara ngiuma ngikira bara ngiuria niki akijira ibu ara mtoto hapumui riu kana karigo ile ona kerekia ngigwe gwite ona ku ni ndakarorire uguo ngiuga ngai riu mutumia ukuria guthia na thina wa makanga na no matatu ni akura ndarora kana ma akanikiririe no eke haha akareketie ni arona nikagwithirie mutwe arakarekia agacokia haho kagwa ningimenya gaka ni gakua ni ndakaigirire guoko ngira ngai ndiri ndakuhoya undu-ini toyo no kana gaka ri nyina na mateso maya reko ni atu aya ri kauma na mbia maundu ma ndangikire atia ni tondu ni njui ngai muoyo ndukinyite kuri we cokia tu muoyo uriku enwe ndoiga uguo ona ndiahoire nderire ngai muoyo tondu ni njui ndukinyite kuri we ri ucokie tu kana kau no kuhaya kahaire ni ndatigire mutumia akenete ngikira mwena uria ngumite na ngiuga uguo ndiuga uguo tondu hindi imwe maisha-ini makwa ri nona covid ni ndwarite covid maita mana ria mbere ni muthenya uria ngwiraga mwanake wakwa ahurirwo ni mikora ta thiku icigana ona hau mwiritu wakwa ri nirio twerwo twikire mask guku mwiritu wakwa hau mwaria muno akarega gwikira covid na ni athiuruka mask no okire nyumba hwaini umwe ari thukuru college ni mwiritu ndweke anyitike utukware mo ni kuhuhia ndiro ni rire ikarire nyumba ri ngiukira ikarire thi giti-ini ni thaa kenda sitting no ne umire toro bedroom na mutiramenya kiria cia covid ni ama murwaru no covid iguru ni riko twerwo twikire mask riu akoretwo akirura gukona ndaramaka no guturehere covid ria mbere riu mwiri twari kuhuhia ni itirwo ni ki niguo ni ori mweri ngirora ma ni itirwo ngiuga ngai arakua ndiroreire ngira ngai tondu ni njui he mwana waigirwo kanyumba iguru akigirwo ndungata ya ngai mukuure agiuka kana kau agakorana no ahoete ni mandiko agigakora gakomete mati ndamenyaga igirwo kiimba agakomeire agikahuhiriria miruki uguo kanua ni ngira ngai tondu muiritu wakwa ndirona tari gukua arakua ndamunyikire kanua uguo ngimuhinga ngihuhiriria miruki akihumuka rimwe ni agwithumburago ni covid riu ni hekugia gitagati-ini kiu ni ngurwara o murimu taingikua haria ahotire ri no he handu thiaga ukaigua riu no akinya mwisho ngiona araikana maharuka magiuka na kamacera ta karia ga thibitari magiuka maharukite magiuka magikinya haha thi makianjia gukararania muraiko uyu mwakeraga twirwo tukue uyu nake ucio ungi uyu akamwira aca twirwo tukue uria nona twirwo tukue uriku uria nie ri riu ucio ni ndiramuona ona ndi no horo nake mamuona ta ni ndirona ndi no horo nake ari mundu witu riu ri thibitari ndi nyumba uriri ngeremirwo ni kuhuhia na tutiramenya ni naku
na riu muthenya ucio na ndire undu ingika ni haha nona murimu ucio nyitaga mundu kaigua ni uremagwo ni kuhuhia riu ni ndakinya climax mundu angirwara muno ri ndaigua ruo ona higo ndarwarite prostate cancer ndaigua ruo ni hakinya mundu angirwara muno mwiri ni nafsi ni ndiuka ni gukuikuaga nduco ni hari handu kinya murimu nduraigua ruo riu ni covid ya nyita muno na ni githuri kirahingana ri ni ugukinya handu riu na mwiri nduraigua ruo ndiuka no miro rite covid ni mwathani nie ndwarite maita macio nie ndi haha ri riu ni ndona ni ndaingira thingi na ndikire o muhoi niguo araika ni moka na ni manjia gukarania makwite kamacera makiranire atiriri ntutige gukarania ni tumukue tuthie nake twirwo kaniwe we niengi manyitire uguo akinjigira kamacera ndaigirwo kamacera ndaigirirwo ndorete iguru ngiri kamacera kau ndaigirirwo ri muiritu wakwa uria mukuru ni aiguire in the spirit akimenya ni ndeka atia ni ndakuo ajeirie kurira ugite dadius ni ace riu ni ndiramwona haria ari no dadius ni ace araika magithie nani o mwana akiriraga interfo ya guthie handu matigire mwana ngithio riu nani mwana kiriro giake ndaigwo gikinyihaga tugikinya handu na araika maria nari mathire makirugama handu ni ta gikorido ja ruthingo runene rwa white ruthingo ruru rutire murango rutire ki murango hakrakire murango ini hakihinguka hahinguka ri akiuma Kristo na kuu thiini agiuka akindora uguo akinjira weri hatuelewani na wewe ni kuna kazi nilikupea uifanye vizuri na haunisikii we maundu-ini maku muno kwenda kweheria no akimera atiriri mucokie ihinda riake ndikinyu okay no akinjira we wathi umenye uria tugwika atia wacoka kuu ri tu umenye uria tugwikarania nawe arikaria mayukire nani hururu maharukite sekondi ithatu inya magikinya ta haiti ya gikingi gia thitima ni matigwita na kamacera makinyonorania ni magwithia no na kamacera kuinamania uguo ngiharuruka hururu oriri nagi gurumoka rokiria ngikara thi urahoya kina ni uguthiete ni nyenda Ngai niguo ni nyenda Jesu ni kwetwo na kainka kega na Kristo na higo ngi no nguka nguo uguo o ringi riu ndi mugima riu wega fiu riu ni ndiraigua kamwire ndire murimu ndi naguo no hari undu Kristo aranjira na ndiraigua Kristo roho mutheru akanjira atiri ndungu ucokete gucererwo ri reke njari uguo tari waganu ugiuka gucererwo ri ndatumana ri hingo ciothe gukoraga gatagati ka maguru ma mutumia ngiuga riu to mutumia no aheire ri riu ni atia akinjira no ti utindage hau jipatie nafasi ya wakati mwingine kuomba aya tukigiana hau ndigukuo ni ngiringi riu kwanja mathire nani na bunjo iri utari wona haria twakinyite murango githio hingukite ni ndakinya hau ndarugama ndiarekirwo nyingire ndatonyire ikinya rimwe thiini ngirugamio hau akindoro guo hari kawira arutaga hau ndi niki Kristo ekaga akindoro guo ngiona kiga giakwa kigana kia ndigiri akinjira ndungu andorire uguo akinjira niki utaraigua ni ndaconokire ndoro waconoka ndira kuririkana muthenya ucio na ningucokio na akinjira imenyere muno mutugo uriku ndoka gucerera ngagukora hau give yourself time to pray niguo iyo no encounter ini ndenda gukuhetwo encounter tutu
tondu rimwe mundu ni aragia horo wa Ngai ugatigwo andu mahangite uguo hingo ingi ngoka ngakuo akangua ndeguthie riu haha ndaigirirwo ni tagiti-ini takamshare ituthiite uguo ngakinyio githinjiro kana ndeke ndige kugweta githinjiro ndakinya murango-ini uria na ni wahinguka o twaingira uguo mwena wa left haha ri Kristo ari hau kanyumba kau kaigana ta ka futi ta 15 square gathondeketwo karahenia nona maratathi manyamu mamekiragwo nyumba na thiini marigagiririo urugari karacaina uguo ta silver riu ri nie njikarite haha ri ngonaga araika maroka makuite kindu maumite na kuria ndona makiuma na kuu thi magoka matonyete magoka makinya haha Kristo ari ta haria me haha ri ne kamurango makahia kindu ndiona marahia magacoka makaingira kanyumba gaka riu maraingira kanyumba gaka niko marahihira magacoka makauma makunyitite kindu uguo no riu ni kuona ndirona uria harathi tuikarite hau tukiaria Kristo akinjira atiriri araika acio urona magiuka ri ni aria makuaga mioyo guku thi mundu agikua cio nio marutaga wira uriku riu muraika ucio kaga gakuoerwo hari ihinda ria kinya riu mokaga maumanite thutha thi othe maroka haha the second ndirathira no othe maroka githinjiro haha ni ta slaughter house maroka makahia maraingira makahiha ngona magacoka makauma manyitite kindu kiu uguo magathie nakio Kristo akinjira acio ni araika iyo ona magiuka ri nio maseparitaga mwiri na muoyo riu haha ona hakihihwo uguo ri ni uhoro wa muoyo na mwiri ureka atia niguo riu anyonirie system akinjira atiriri toka agiuka riu niwe agiuka ha murango-ini akinjira ta nituthie akinjira andu amwe ri ni nie ndioyagira kuri andu ndumagaraika magire mundu athiaga ugikua muraika no tumagwagire muoyo waku akinjira amwe ni nie ndioyagira ajira amwe ni nie ndioyagira ri tamenya aye ni tari gucuhuka no na njira ya kuma Nairobi uthiite Eldoret na hau Kabaraki gitonga kimwe guku Nairobi ri kiinukaga gicagi Mukalenjini ena Mercedes ya 500 SL no na 500 SL yo no na gari yo nene githiete gikinyite maguta kirorete njira yo anjiria mwene nie ndio yagira ithi ndanjira ni tuthie ndamuma thutha ahutirie Mercedes yo kuguru uguo haha mbere amihutirie na kiara kuguru kwa mbere igiturikana ya speed ya kindu 120 ya turika ni kukarakara yakiri atia akinjira riu amwe ni ndio yagira toyo ngioa ni amwe wake na yuka akingira githinjiro na akihiha second ni riu ni ndacoka tugicoka ni ndacokirie maitho thutha nyone uria hathi hau eka uguo gitonga kiu giatukanitio macuma-ini ma ngari no to ni agaragarire giakwirire riu ni ndirarangwo na kimwiri haria uria gitukanitio na nyama no muoyo ni ekire atia no riu system ino ya kuruta mwiri uyu ni ora waigira githinjiro giki geka atia this is a God work riu twakinya hau ri o twaingira uguo arikia kunjira niwe woyaga twacoka ri akinjira akira agitathi etire muraika hari mundu etire hau ndi uria mwitire ni to ria ungita mundu agita hagiuka muraika agiuka nginya haha ndi akirwo atiriri tamucerie raigua tuma haha ri muraika werwo anjerie ri twathirio hanini tari guikuruka turaikuruka takamuikuruko twahine tari guikuruka twaikuruka kamuikuruko tariri tore ungiuma itura ria ni hahe karima kega uguo ni njiru no na umite njiru ikurukite haria ruini twahine tari kamuikuruko twaikuruka kega we no riu ri kamuikuruko gaka twaikuruka na uyu twerwo tuthie nake ri ndathie ndimumite thutha ona ndirakinyukia turathie tucianite tari kugera iguru twakinya haria thi ri he handu tukuhura kona na haha uguo ri neta escarpment haria tuthia kwirora escarpment tugithie kuhura kona ri haha uguo hari itura ndirona kuria ri kinyumba kihiana tari kia black no no uri ungirora kindu ta mai mahiu wi haha escarpment ngiona kuthi ngiona kinyumba kimwe kinene uyu ri
akinyita akijikariria gateo karia ngukuhete horo wako agiuka thutha wakwa akijira ndukari kirio kuona ndugeke atia akijira nona kirio kuona kuria ndukari ukireki don't utter want no yanyitite hana thutha wakwa nyitite gugu na gite akijira nona uria kuria nikuo kwa Lucifer ino ni kingdom yake ithi na tiguthaka Lucifer ni aiguire hau ariri presence ni hare iguru ni ho hare andu mararia no riu ni muraika oranjariria no Lucifer ne kate kinyumba giki kiaroretie murango na ku Lucifer akiuma hare murango-ini wana mbere akihiana ta coka uguo ni getha tuone hare iguru turi mundu ria umire hau ri ngirwo no ucio na njirie ndiretikia na ku thiini uria no Lucifer you accuser no uria donire thuri iyo ekirite ngui hiana costume ici thambagira waciona mwiri wothe cia maroon ciothe kimwiri giothe kirite gikuo kiu kia maroon ma costume macio na manyita mwiri mahana ma guthambira mutwe wake ri wari na macuiri mahua na marasta manene ona njuiri nene nona heana ngerekano na rasta icio ona gaicoketio na thutha uguo ena kimutwe kinene kina macuiri mahua na marasta makomete na thutha maitho make marakana taikara agiturwa twi haria ndaririe ni tuikarite hau ri ningwamba andu aroka rugendo na ningwenda undirikanie nigetha tucoke handu ni Lucifer ngeigirio ngirwo toka one riu haha tuma escarpment tukuonaga ri gacira gaka tuguthiaga nako ni open ni turona guku na tume githijiro hare iguru ni tugikuruka ha ni ndona hare kianda twathie mbere hanini ri riu heitura twatonya na nita go down tugitonya o twatonya kihikuro murango tukiingira riu tugite ha tukuonaga Lucifer ni twehera ni tuingira tari ki go down tugitonyo hanini twatonyo hanini mwena wa left ri muraiko wa kihigura murango mwena wa left ahigura murango ri ahigurire kamwanya no uri higura murango kamwanya takari orona haria dirisha-ini muraiko ucio ahigurire kamwanya kahuana uguo ndi haha ni ndirona thiini ngimuria guku niku akijira no andu aria othe maumaga thi mahonokete mandiko maugaga moka gukuria Kristo niri igakinya ihinda marihu mandiko maugaga Kristo maheaga nguo imwe njeru athia hingura murango ucio makamuria ciuria riu ri mwaiko wa hingura ri ngicuthiria kamwanya ngikora atumwo ndacemanie na Simon Peter uri ingi ati ono muthi ingicemania nake nigukwira no uriku no riu atumwo ri kamwanya gaka ndahingũrĩrwo ri Simon Peter hari arugamite Simon Peter kari kamundu gakuhi ni gakuhi gukira Paulo nao riu mokire makiara laini haria kamundu haria ndiramona ri Simon Peter mbere yao ndiu nikiekaga na he metha ndiu nikiekaga hau metha-ini aya angi magiuka thutha wake nigetha maringithanie kamwanya manyone makenete mekuthini Simon Peter ucio ni Paulo riu mari taraini ha gutiri mundu tarenda othe mokire murango ucio ahingũrwo gucuthiriria mundu uri wari wa mbere kuona ni Simon Peter kundu ri guthaka mena nguo cia white ngirwo ihinda riaku ri tikinyu ria gutonya ku ngimuria niki muraiko akinjira wina bahati nona hau tumire kondu ri wa gucoka na nduri wa kuingira guku ri mundu ni aneagwo unyitaga fingu na moko guo ne agwo fingu thie nacio moko uguo riu endo na ne ofingu na ndiu mubango uria mwathani enaguo iguru riaku nie ne gwaria murango ucio akihinga tuikuruka hanini ni tugukora kinyumba tari ero tugithie kuhura ero ri haha uguo mbere yakwa haria twathie kuhurira ero ri nona mirango ino ciraidaga yo na iguru uguo wamiona muraiko uyu ri akiinamirira uguo akioya kimurango na iguru uguo gigislide
akĩhingũrire ta futi 3 ndĩra ũkwĩra atĩ mũhunjia nĩ igua mwaki ubiriti na ubiriti niĩ mwaki ũrĩa umire hau ũrathiũrũrũka ũguo ndiũĩ kana nĩ wona rori ĩhũrĩte ĩna itangi rĩa maguta ũrĩa yakanaga no rĩu mwaki ũyũ nĩ mũtheru ndũrĩ na ndogo wa blue ũrũmo wahambire ahingũra rĩ haumire kĩndũ kĩhiana rĩrĩ nona kĩbii gĩkĩ gĩkoragwo harĩa Limuru haumire kĩndũ kĩhiana kĩbii ndĩrona kĩaumire kĩthiũrũkĩte ũguo tũkĩarĩrĩria mwaki ũkĩtuthũka kĩbii kĩu gĩgĩtuĩka mwaki he wacinaga ũguo ũrathiĩ tongĩkũrĩa rĩu haha nyitĩte ngĩanjĩrĩria kũũra akĩnjĩra we hapana ti kũũra ũrora kũna gũkũ nĩkuo gũkwagĩrĩire mũikarĩre ũrĩa ũikarĩte mũraika ũyũ akĩnyita ta karũtungu andutire gĩtĩ-inĩ akĩnyitania ta karũtungu akĩanjĩrĩria kũnjĩra 1 2 arenda kũnjikia thĩiniĩ kĩmwĩra ũyũ tiga kũnjikia tu akĩrwo nĩ Kristo tigana nake tiga kũmũthiĩ mbere no nĩ ambĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ wĩna bahati tondũ werĩ ndũnaneo bĩngũ tũkiuma ha andũ arĩa mageraga karũgendo gaka rĩ mangĩneo bĩngũ maticokaga nĩ ahinga mũrango ũcio rĩ erwo ahinge mũrango rĩ guoko gũkũ gwakwa kwa ũmotho haha igũrũ rĩu twĩ kĩhoro gĩkĩ rĩ akĩhingũra kamũrango kangĩ ũguo o ta ũrĩa nĩ kona-inĩ akĩhingũra mũrango ũngĩ wambe menye nĩ twehera harĩa Peter marĩ harĩa kona-inĩ rĩ tũgĩthiĩ kũhũra kona rĩ mũrango ũyũ wĩ mbere nĩguo wahingũrwo haha arageria kũnjikia mwaki-inĩ werwo atigane na niĩ rĩ hahingũka mũrango ũngĩ haha aikia guoko ahingũra rĩ harĩ na vari ndĩrona nĩ ndatonyire hanini nĩ arekire ndonye ahingũra mbere yakwa he vari ũguo ndĩrona vari ũrona nduma thĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ ndĩrona itũũra ithaka itũũra rĩrĩ akĩnjĩra reke ngũhe wone ĩno nĩyo Jerusalemu na nĩ finishing ĩrekwo na ndũngĩtĩkĩrio gũkĩra mũkuru ũrĩkũ ngĩmwĩra kota reke nyone wega hinya wa maitho makwa ũgĩhota kuona hakuhĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩkĩra binocular rĩu niĩ ngĩona nĩ harehwo hakuhĩ ta nyũmba-inĩ ĩno rĩu ndĩrona araika magĩka finishing niĩ ndirĩ ndona mũciĩ ta ũcio mũrata wakwa araika mareka finishing you like it akĩnjĩra ĩno nĩyo Jerusalemu njerũ na ĩtigĩtie hanini kũrĩkereka atĩa nĩ finishing ĩrekwo nĩguo niĩ mũciĩ wa thahabu itarĩ ndona mahiga ma goro ngĩandima akĩnjĩra gũkũ mũndũ angĩthiĩ atĩa akĩnjĩra nona mũkuru ũrĩa haha nginya he nduma ndũrona thĩ nĩguo akĩnjĩra kuja tũgĩikaikũrũka twaikaikũrũka harĩa twaikũrũkire rĩ tũkĩhũra kona hanini rĩu rĩ haha naho he kĩnyũmba kĩngĩ rĩu kĩrĩ thĩ no gĩtirĩ thĩ ta kĩrĩa twahũra kona rĩ he kĩnyũmba kĩngĩ ndĩrona kĩnyũmba gĩkĩ rĩ mũrango wĩ haha rĩu twakinya agĩirwo nĩ kũhingũra nĩgetha tũkĩingĩre akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũyũ mũrango ndingĩhingũra tondũ ingĩhingũra mũrango ũyũ ingĩre rĩ nona ndũrĩ na macegera guoko aya araika angĩ maroka mena mũndũ makuĩte ta niĩ gũtirĩ ũtarĩ na mabĩngũ guoko akĩnjĩra nona ndũrĩ na mabĩngũ rĩu akĩarĩrio nĩ Kristo akĩmwĩra ta muonie kũrĩ andũ arĩa makuaga matahonokete mathiaga mũraika ũcio akĩnjĩra tondũ ndingĩtĩkĩrio ndũngĩgera mũrango tondũ ũyũ ũngĩhingũrwo ingĩre mũndũ ndaumaga nĩkĩo ũtananeo bĩngũ ũguo we nĩ gũka gũkire kuo erirwo andũ arĩa nyone niĩ akĩnjĩra toka akĩnjoya na gĩtĩ rĩngĩ tũgĩthiĩ mbere hanini tũkĩhiana ta twauma nja akĩnjoya igũrũ akĩnjigĩrĩra igũrũ wa nyũmba ĩrĩa na gĩtĩ njikarĩire armchair akĩnjigĩrĩra igũrũ rĩa nyũmba ĩrĩa akĩnjĩra tondũ kũu ndũngĩthiĩ ũguo rĩ na nderwo nguonie rĩ tauma ũturie maru haha ngiuma ngĩturia maru atambũrũkirie kara ũguo akĩhutia ibati rĩu ũguo na kara hakĩgĩa karima akĩnjĩra ta turia maru ũrore nĩkĩo ũrokuona kũu thĩinĩ ngĩturia maru ngĩrora ũguo na rita rĩmwe ũguo rĩu nĩ ũrorete ũguo na kĩnyũmba nĩ kĩnene rĩu mwĩ kũrĩa igũrũ nĩ ta rĩu ngoroba ya futi ta rĩu nĩtuge nĩ KICC kĩhoro ta kĩu rĩu harĩa ndahutĩrio ibati rĩ nĩ ũrona nyũmba ĩyo yothe thĩinĩ yothe harĩa ũrĩ ngĩhingũra ngĩturia maru ngĩrorera na akĩhe time
ndamakire nona guku andu macegera maya ri ni meri uroko koho kuguru guku gitigiki andu aya maikarire ite cia fomu ta itire handu ha gwitirania cia mahogani ta mahogani riu ri ciari toraini kuma horo ria na kuria cirehetwo atia andu o mundu arehu moka mari toraini mathia makiohagwo riu yoka na mafingo maku ukaga ukohanio no muri nake haha na mafingo maya uma namo ri makohanio noyo riu muikarite muhetwo maguru na moko ucio ngi nake ukagithi ndokaga na mafingo akoho na mafingo macio akohanio mamwe mukuguru mwena uria no kohanio no muriganitie nake na mafingo ugeterera ucio ngi aroka nake agoka akoho andu acio maroho makinya mwisho wa gitiri haha thi wa giti kia mwisho ini ri he kihuku kirithi tore ungikorogera kihuku mundu wa mwisho ho mafingo make kuguru ri makoho kihuku-ini kiriku na mafongo ma mundu wa mwisho ma moko ri makarekererio makoho kihuku-ini kiriku ndakwira andu acio makirite matiraria na ni maronana ngirwo guku ni kwa andu aria makuaga matahonokete maigagwo ngicuthiriria ni ndonire muiritu umwe witu wa baba munyinyi wakuire ari katekista wa Katholiki akihenio ni mwanake akigia nda akimenya handu ha kuruta orwo no ira wa uma sister ri arute handu ha kuruta nda no yakuire akibudidire agikua ngimuona ko nona Kenya ta twetigirite na mathi ugwa huana mundu aigo nduramu nayo go understand ekirire ku na nguo ciake njomo na ngiona andu aingi njui taigua ndarutwo hau ri ni ndoni acio ni tukuma toma guku to ni ajeheria ri hatu kathi ri akinyambatiria njire ngimuhunjia njire no anyambatiria ri ina tusero twa icicio tusero tunini tatwa riri takafuti ta 5 square kana 6 square twa icicio nona ga uria moro ciakagwo wonaga tuthiaga exhibition ici cina nyumba icicio mwena na mwena uyu maundu mamwe maumaga iguru ndonire ku uguo ona gwakitwo na icicio kaigua moro nyumba igayanitio na icicio thiini tusto mwena igwa hwana uguo niiri muraiko wakinjira ta tutonya guku wone aria nao meragwo meke undu ni Ngai makarega kuria maigitwo akindonya ri tugitonya ni kwahingurwo na ni twaingira ni twathiaga tuthiete uguo ri he ngikora muhunjio etagwo Murima Gospel Outreach ngimukora ni ndamukora ri ohetwo gacero ari wiki timu ohe no eku ari wiki kahingitwo na ni gaicicio akijira brother ajaririe na githungu ni etikiririo ajaririe ndarugamire hari we agitikirwa ajaririe riu ri guko ahingiritwo riu ni ndeigwa kiaria no ni kuhinge ndangiuma akijira brother wenda ikawa no ukorwo wauma warehwo guku ni gucoka urekererio coke thi wathie andu aria ugukora umere uria mundu erwo ni Ngai ekeri akahingi akijira ni ndi haha cero eno ngiuka kuma kuu thiri ni nderirwo ni Kristo ni ekunjeheria niguo na akinyonia mundu ahuraga keyboard kanitha-ini akirwo atiri ni Kristo mwanake uyu ri umuitiririe maguta no mutwe muhunjia no munengere maguta maku ndirenda no urenda atwarithie ministry no nake na mbere Murima na mutumia ri makikospiro makirega Murima itiririe maguta brother ya muthuri ya mwari ya mutumia wake mwanake ucio merito maitiririe maguta ni Ngai ri matia muitiririe akijira no na that alone nikio jigitwo cero ri igire ku a Simon ni Petro mari ku afita mari ni ku igire no ni undu oremi wakwa ri no na hari andi riu ndari kuria ega cero haha niguo ni ndamakire ni gikiuma ndiroreire ni horo cio gikate riu ri na kijira wathi uria othe uriragwo ni Ngai ukahingia tondu waga kuhingio mwe tucero tutu no no tuihuire ni tuingi na ti tuihuru niguo kuria ndutirwo ri andu maritwo na itikuma na thutha iria nene nyonire cero iria ya kawaida marehetwo na thutha uguo makigago fomu
ni ndatarire form iria ndonire hau by then ciarĩ form ta ithano guo citari andu nigetha ikinya mwisho riu kuria kunene nikuo wikite atia wirore maundu ukaigua thithi ni murima akinjira werwo ni Ngai wike ta hingia tondu waga kuhingia na muhonoki cero ino no ugeka atia riu akija ni ndiu njigitwo ndukatwirwo ki na ni kaundu simple ingiahingirie ngiigino ngitiriria mutumia brother ya mutumia akwa maguta ngira witiririo uria nderi to njike atia nikio ndiha akinjira we wathii watho ike atia oigue ndina mugunda ungi o hau kithioko ungikuruka na bare wethiete ikahutia ruwiri ndina mugunda ngwiciria tha ici mugunda uria riu ndigitie ni kaigiri tondu ni ndiratangathire haha oro uguo ndirahurirwo ni mutumia ni ndirenda kurima uguo nona ungiara muthuri ungiara hurira ndirenda kugurira mami hau ari mage hau uguo ni ndigitie mugunda ikaigiri uria hutitie ruwi handu ngirima na mugunda ikemwe ndirakwenderia 1.5 ungikenda nuthu ni 750 handu ngirima wega muno ngwiraga ku ni ku andu marimaga ku ni ku irio ciumaga na taru ungigo ona ungeoya mugunda nuthu hau kana ikemwe mbeca icio wagura within 1 year nigukorwo coketie mbeca icio na wike mathabu maku wega o kiria giothe ungihanda kana ni itunguru kana ni nyanya kana ni meloni kana ni ki pesa zako zitarudi andu marakirima ku macungwa makarima maembe ni ndathire ku ngimaka ngwire ngirigwo kaitu turana iro fituikaga atia tajira ru ngioya kamugunda kaika kamwe hau wambiririe kurima nethe ndura ni ukuona wega another thing mugunda ucio wiho ndakwira ni 1.5 ndina broti iria cia isinya o ndagika tuge ndagika ta ithathatũ ndagika mũgwanja kuma Isinya town ukorwo wi mugunda-ini kuu na kuo wenda gwakari Isinya kuma Nairobi akiri less than I think it is around 1 hour kuma Nairobi nginya Isinya broti icio nacio ngakwenderia raithi muno ciringi 450 ona ndukigure gaikare hau uge gaka ningendia next year kuu very soon ukoigwa ndagutangathira broti na milioni kuu 450,000 broti cia Isinya na wenda kugura na installment ni 500 wigirire deposit ya 1,000 balance uri hena mieri 6 kundu gwitwo Joska haria ndofo-ini handu migunda itunguraga yothe ikundu kwega barabara ya kunyitithania kiria kundu gwitwo Kagundo Road na Mombasa Road hari eri twina broti hau turakwenderia 600 cash na installment ni 650 ukagirira deposit ya 1,000 balance na mieri 6 riu uko no wiremirwo haha Juja wenda riu handu in a gated community handu ngiaka ungi develop kana wakereke njuge gwaka handu ngiaka oro riu mucii waku mucii gated handu riu we kaeria kega kena environment njega 2.5 million ukorwo wina mugunda waku kana broti yaku handu ngiaka na wakenda kuriha na installment coka 2.8 wigirire deposit ya million balance urihe na mieri 6 ofa ici ciothe mugaciona ku hura na beno ya thimu 07 15 99 9909 ngiuma hau kioneki giki ni gikugayanio gicokio harehe Kristo ndacoka harehe Kristo ri roho wakwa ri warekirwo haruruke o rimwe ngireho South B ino ina Nairobi ndareho South B ri kwari Saturday rucini ngiingira nyumba ya muthuri wari manager wa bengi ya KCB ni mundu ikigweta mumenye no ni tumiaka tu ndaingira gwake ri ngiingiririo nyumba icio cia South B hari undu ciakagwo ukiingira mbere utonyagira thi ukambata corridor ukatonya sitting he iguru gorofa iguru ri nikori handu hathondeketwo na thutha he na ngathi cia kuma nja na thutha emergency ukigirio kamucii kamwe guku iguru ka manager uyu ngiingira sitting room engira ri kwari Saturday rucini ngikwa muthuri ucio nyitanirio guo ahingurire TV gwa KBC ni kwirorera arerorera akirite hau ndiarekirwo ndimwaririe ndaigira murango aikarite o haweroreire TV gicoka nginyitwo ngitwarwo ngiambatio iguru ndabatio iguru ri na hau thutha wa corridor ri tukiuma ngiharurukio riu ngicoka nyumba ino na thutha ngereire ngathi cia iguru ngikuruka na thutha riu na thutha wa nyumba akutwitaga balcony no ni thi ngikora mutumia wake na twana twiri arahura nguo na hau thutha riu ngicokio sitting ngirwo no ona
ni ha ndaika muthuri kerete haha ri mwena ũyũ wake wa left ri ruthingo-inĩ ri hakĩhingũka kĩnyamũ ta kĩkabati nona ũrĩa kabati iria ciarĩ ri iria tũratũraga nacio tene tiga tũtũ tũreheirwo twa kũgucia nona kabati iria twarĩ nacio gĩcagi ya kũhingũranio wahingũraga ũgakora ina tũthandũkũ ta tũtatũ na nĩ ciakagĩrwo nyamũ ndiũĩ twamĩtaga atĩ ĩkĩragwo igũrũ nĩho wangĩigwo TV twetaga nyamũ ĩyo atĩ yokaga ĩkombaini harĩ twamĩtaga rĩu rĩ kabati ĩno rĩ ĩna tũsehemu tũtatũ yahingũrwo ũguo ĩna tũsehemu tũtatũ 1 2 3 gatagatĩ rĩ tiho hakĩigagwo tũindo tũrĩa mwendaga hena gĩcicio niho haigagwo tũindo tũrĩa mũrenda kuona no rĩu ĩno tondũ ti yao nĩ ya caitani na nĩ ya mũndũ ũmwe nyũmba ĩno mwena ũngĩ hena tũthandũkũ tũtatũ niĩ tũthandũkũ tũtũ twahingũrwo rĩ gakĩhingũrwo gathandũkũ ka mbere ndiĩ harĩa ngĩona nyina wa mũthuri ũyũ akĩnjĩ ũyũ anjĩrĩire atĩrĩrĩ mũraika ũyũ twanyingĩria gũkũ mũthuri ũyũ rĩ Monday nĩ mũhonoki no arĩ wa Catholic aingĩra kanitha akemeaga ngoma na njĩra cio in the name of Jesus reke ngwĩre mũhunjia ũngĩmenya ndũikarĩte wega ti akwenda gũtinda ũgĩkemea macaitani nĩ megũgũka igũrũ nĩguo niĩ kahingũrwo gathandũkũ ka mbere rĩ akĩnjĩra na mũthuri ũyũ ngĩmuona aingĩra kanitha agĩkemea agĩcoka akĩrĩa hũrĩ communion no akĩinũka Monday rĩ nĩ mũndũ wa kawaida tondũ bengi gũtirĩ ũndũ atareka ona waganu gũtirĩ ũndũ atareka atĩa no Sunday nĩ eka atĩa akĩnjĩra kĩndũ kĩrĩa ũgwati mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ kana waku nĩ gũkorwo wĩ two double wĩ lukewarm mũndũ ti mũhiũ na ti mũhe no wa mũthuri ũyũ ti mũhiũ na to mũhehu reke nguonie ũndũ ũrĩa wĩho mũtumia wake rĩ already nĩ atuĩkire wa devil worship na mũthuri ndoĩ mũtumia wake na ndikuga atumia nĩo makoragwo ni kanusha hapo ona arume nĩ matuĩkaga devil worshipper makamistreat arĩa angĩ niĩ haha screen ĩno yahingũrirwo rĩ ngĩona nyina wa mũthuri etoro rĩrĩ nyina wa mũthuri ũyũ etoro rĩrĩ mũirĩtu ũyũ wĩna harĩa ndĩronire rĩ nĩwe wĩna hinya wothe harĩa ndutirwo nĩgetha ndehwo ĩno rĩ ngiuma rĩ hewa ya nyonirio nyingĩ mũno itonyete ciumĩte cigoka ikagera thutha wa gĩthĩnjĩro nja cigoka igatonya kingdom ĩrĩa ya shaitani ihuana waya cia thitima kana cia thimũ cia tene ngiuma nĩ nderirwo waya ĩno ndĩmĩrore thiĩ nayo ndĩmĩrorete nyone kũrĩa gũtonya na nĩyo yandonyirie mũciĩ ũrĩkũ rĩu mũraika ũyũ andehire na waya ĩyo ya thimũ ta ya thimũ tũgĩtonya gũkũ South B no igua kũrĩa twauma ngĩrwo rĩu tiga ona wĩra ũrĩa ũrarutwo mũtumia ũyũ nĩwe mwene waya ĩrĩkũ na ĩna nyamũ ĩrĩa ya kũricibu thimũ nyũmba nona something spiritual niĩ hahingũrwo harĩa kathandũkũ karĩa kahingũrirwo rĩ kathandũkũ ka mbere ka igũrũ rĩ karĩ ga TV hahingũrwo ka mbere nĩ ga TV gagĩswitchwo on gakĩanjia kũruta wĩra ngĩona nyina etoro gĩcagi mena mũthuri wake hau ithe wa mũndũ ũyũ mwarĩ rĩ nĩ ũndũ wa kũprovoke na gũtinda akĩharacwo nĩ mũthuri ũyũ na mahoya na nĩ akanire rĩ makĩmenya mamũhe punishment niĩ ndonire mwarĩ oka mwarĩ atonyire nyũmba ĩyo kĩroto-inĩ kĩa mũtumia ũrĩa okire akenete kĩroto-inĩ mũtumia ũrĩa arĩ ũrĩrĩ toro rĩ akiuga my daughter akenete rĩu nĩ kĩroto-inĩ niĩ ndĩronio ũrĩa harathiĩ na ndĩronio TV-inĩ my daughter mũtumia ũcio agĩũka akenete agĩkenerera mwarĩ nĩoka kũmũcere no etoro akĩrũgamire akĩmũhĩmbĩria mũtumia ũrĩa nĩ ekire atĩ na hinya ũyũ arĩ naguo akwa ngoma na waya ĩno athamirie kanua ũguo ngĩona agĩa kĩmuniũrũ ta kĩa crocodile akĩruma nyina mũtoguo mũtumia ũyũ wa mũthuri ũrĩa akĩmũrũma ũguo akĩmũsuffocate na akĩmũtiga ũrĩrĩ arĩ mũkuo na agĩcoka rũcinĩ gũgĩkinya rĩ mũthuri ũyũ nĩ nguona agĩtwo nyina nĩ akuire ũtukũ nĩ hĩndĩ pirika niĩ ndamakire ngĩrwo nduonete ikara hau na ndũkarie mwena ũngĩ gathandũkũ gakĩhingũrwo baba wao ngĩona nake ũndũ thutha wa ihinda rĩ nĩ interval na ngĩrwo ũngĩgathiĩ uko aya nĩ nguoni ũrĩa marakua ũyũ nĩ akua makĩnina mĩaka ĩrĩ nĩ makua ũyũ akĩnjĩra atĩrĩ mũraika ũyũ twĩ nake no noguo wona rĩu mũthuri hahingũrwo gacicio hahingũrwo ka mwena ũrĩa rĩ ga screen ya mbere rĩ nĩ mũthuri ithe wa mwanake ũyũ ikomete ũrĩrĩ mũtumia ũrĩa agĩũka
na tondu muthuri ucio ari muhonoki wega ri no ni etukanagia rimwe na rimwe onire kro mutumia wake okite kumucerera ndotaini ro na twana twake twa muthuri uyu haha twikire hinya wake watwikire ta wa Lion ayuka akinyita ire mutugu akicrash na akimutiga kaundu kau nigetha gekikire na interfota miaka igana mwaiko wakijira atiriri ungigathie kundu kana uthie uko kana uthie kundu guothe thiini wa family nitakuadress na uko niguo ungikaigua uko wakua mundu umuthi gutaninite mwaka 5 mwaka wa keri ni gwakua mundu hari umwe wao araruta ari akisacrifice kimuria what do you mean akijira uko ria ndathimite mundu angikuo umuthi ngai aheanaga interfere miaka igana 5 uguo ungikona kundu ni gwakua umuthi miaka 5 gutathirite na heire uko ti family uigwe ni gwakua mundu ungi kuri umwe wao araruta magogona mariku macio ndenda gukwira atiriri tugicoka mwena uyu ungi ahingura hari ari ngiona ni sister ya muthuri wiho nake toro no arumirwo the same tukinina mwaka 2-3 ri tatirite 5 ri ngihingurwo karia kangi brother ya muthuri o crash mutwe no mutumia uriku tugithia hau thiri sister no igwa ni brother na sister morago tugiuka haha anti wa muthuri uyu nake agikirashwo makirashirwo andu acio atandatu within a interval of 10 years o thutha wa miaka 2 hagakua ngirwo this is not normal. I do tell people this. Ni undu wekikite already kana ni undu wekikite ni undu wekikite riu anyonirie iro ria urarutwo ni mutumia uriku ucio na akinjira this system uraigwa ya devil worshiping ri ni real no ni wa ico kuri kumite riu ri akinjira ta rora wa iria ciumite nyumba yo igoka thi ino ku kingdom yo ya ngoma itire mwisho itire mwisho ni nyingi akinjira hingo ciothe ungikona na ni ngukuhe rugano ruru we to my sister ni arakuire your real sister yes mahero promotion ni ni haha ni gucokio na kukana ni gucokio okay ni kuigua ndaigua ndirurikirie hau tondu message ni ekate ni kwenda kuheana message ni ndaigua yakinya ni gucokio na ni gucokio gwi Kristo ni ru uranjira wakinya ri uhe andu horo riku niguo undu uyu mu raiko wanjirire ri Kristo ni agoni famira niguo akijira shoka giki kiari kiroto this was a vision a vision yes okay na maundu macio mothe ndiroiga ri ni maundu mekiku riu Kristo ni anjirie kwanyu ri kuri mundu umwe huana uguo and my sister wakeri kuma uria mukuru riu ndikuigua thithi kuruta ruiro to ni aragikuire ni arugirwo ni majuju macio what ngiuria Kristo how akijira in time to go you come to realize this and I'll address you on that time my sister re twigicagire primary re makigia urata na muthungu okay wari na Ivasha South Lake tuhe abaye ginya nyumba yo gwiciria ni turaginya umuthe he nyumba ya South Lake na Ivasha yari ya muthungu itwikaga ni ri majini okay ndikaragwo ngumo muno andu aingera na Ivasha ni mamioi ri my sister makigia urata na muthungu magi urata ri ni oka secondary agatwiraga maundu mystery rucini akiuma tondu agithoma secondary ri ahetwo muithikiri ni baba riu ayoka thukuru okaga na muithikiri okay agatwiraga atiriri oka hwaini ni asubuhi nikienda riu atuyaga story heke mundu gikihia na ikarage kiumaga haria mutini uria gigoka ikaharuka gaikarira muithikiri wakwa ndambata ndakinya Kenyatta road ngithii kwihura ndore kana kiri ho ngakora ni githire anjiri oguo na maundu ni meguthie mane uguo he kaundu karamwita ni gucoka riu maisha make no igwe ne primary hingo mweri thirikari ya Moi ikihoyo teithio okay wa gukuria macani thiini wa bururi wa Nigeria okay matiakuragia matikiheanaga ta dona my sister na muthuri wake ari engineer kwa macani
tondu na kiuma guko ari itinga ria Theta Tea Factory riu muthuri ari engineer factory iriku riria kwaheanirwo gwatwikire nigu thirikari ya Kenya ni guteithania no teithio thie Nigeria monani uria macani makoragio ri muthuri wa my sister no wathurirwo magikiheo ni Moi nyamu yo te nyamu wa guthie Nigeria riu ari kura arihwo ni thirikari ya guku na ni ari heagwo thiri mbeca ni thirikari iriku atongai my sister riu ari Nigeria ri no igwa maundu maria njirie guku tutiramenya namo niguo ni ndahonoka ndaikara wega riu kihonoko-ini ndigutonya Crisco riu ni ndauma itiki gwa Crisco ndarutwo foundation ni wega muno maandiko ndaikara wega thiini wa Salvation riu ndanjiria kuhoera gwitu nigetha amenye uria kuhuana o hingo ciothe ngihoya ri mundu ni ndirikanaga kiroto kimwe ndarotire kahinda-ini kau ngirota ndina kabuti ruĩ-ini kabuti my sister agiuka akiyuka iguru wa kabuti karia andonyagiririe ndonyerere nonaga ũguo andũ macamanagia gĩcagi ndiuria ndahapensire kwĩra twĩna brother ciakwa tũrĩ mũciĩ rĩ kimera ino ni ndirarotete na mũciĩ akĩndonyereria na kabuti maĩ-inĩ othe maugire ona ni ndirarotete ũkĩrota ta kĩu gĩtonyererio no wa mũciĩ maĩ-inĩ ngatonyererio maĩ-inĩ no wa mũciĩ tũreka atĩa na nie kiroto-ini gĩkĩ rĩ ni tukugiana nake na ni egũcoka atuĩke ta mũirĩtu ngome nake ngarega no ni wa mũciĩ ndireka atĩa rĩu taria kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩhiana ithuothe ta tũreka atĩa niĩ rĩu ngĩanjia kũhoya ndoreti ihoya ngĩmenyaga Nigeria rĩu nĩ aheirwo promotion na aheagwo nĩgetha we nĩwe waheagwo promotion athie akathome majuju na kũu ni riu ni egũikara agĩũkaga aninaga mĩaka ĩrĩ agoka riu nani ũguo anina mĩaka ĩrĩ rĩ nĩ ndokire Nairobi na nĩ ndagacĩrire nĩ ikara mũno ihinda-inĩ tondũ arokire gũkũ kahinda kangĩ no kamaikaranga na mũthuri agĩkua nake arakuire mũthenya ũngĩ niĩ rĩ oka kama na unajua ni sijui ni nini ulifanya kuna kitu unafanyanga Nigeria ninaona kama kuna sacrifice unatoanga huko tukigiana thutha wa gũtinda ngĩmwĩra akĩnjĩra kunagi akĩnjĩra unaniambia nini tutaga sacrifice what do you do tutaga ciothe no ndeuga higo nani ri riu ni ngacire wega kanitha-ini guku kwa muiru riu ni ndakinya riu ndi mundu equipped ndiramenya maandiko wega niguo kaga ndaga tukagiana ngamwira ni rutaga sacrifice andu a point blank akaja ni ndutaga ugwika atia muthenya umwe ni okire thutha riu twanjirie kugia rumena onoka thutha wa miaka iri ndarenda kunjariria o thutha wa miaka iri ndarenda gwika atia gukwariria nie ngeraga andu aitu nie tamenya wa muciĩ itu ni arutaga andu sacrifice makangararia andu a muciĩ kageria kwĩra tata kageria riu andu aya ndirona ta mena ũngai makarega niguo hingo ĩmwe rĩ my sister ũcio agĩũka agĩũka gũkũ Kenya niguo gĩtiribũ nĩ history ũngĩtuĩria niguo oka rĩ acoka mami nĩ arwarire na arwara rĩ ndekũhona mami anjĩra wa mũciĩ oka amũgeithie nona ngeithi icio igĩithanagio ciakwa PCA cia kũhũrithania kũnyitithania ikai ũguo na mũtumia ũrĩa ũngĩ mami nĩ anjĩra niĩ wa mũciĩ arokire haha arangeithia ũguo ndatumithia ũguo na niĩ ndũngũ ndaturwo nĩ rũthĩa rũrũ maũndũ maya ndĩraria nĩ mũrũgamo wakwa mũtigakinyĩre Simon K na ndeto ici ti ciake nĩ ciakwa ũguo mũndũ ũngĩkinyĩra rĩ nĩguo ũyũ ti mũrũgamo wakwa andũ mamenye ti mũrũgamo wakwa I don't care nĩguo we have seen a lot nĩguo twanjia kũgiana oka ageithia mami rũthĩa ũguo nĩguo acoka uma gũkũ athiĩ kwa mũthuri wake ageithia nyina wa mũthuri ngeithi irĩkũ nĩguo magĩcoka marĩkia ribu makĩingĩra ndege magĩthiĩ mathiĩ rĩ mami agĩkua nĩ egũikaranga mũrimũ ũcio nĩ ũkũmũgia rĩrĩ rĩngĩ agĩkuĩra Nyĩrĩ tũkĩnina wiki icio rĩ ũcio nake nyina wa mũthuri akua matiganĩra ciumia cigana ithatũ ngĩrwo nĩ ndĩrakwĩrire ndakwĩrire ũhoro wa devil worshiping ũcio nĩ your sister aruta wĩra ũrĩkũ
tukimuthika ni athikirwo tondu na ndokire mathiko niere ni ngucoka nyende kumenya uhoro uriku ucio my sister ni oka riu na ni oka guku no kari ni ekurwara ena kimwana na ni egukoma njeno na ikuru na ni egukua last year no na mami ni akua na nyina uria ni akua twathie system ya mathiko ri ngienda gutonyana na family sister cia muthuri ta mwena uria ngimoria atiriri inyui tondu ndidagira andu my sister ni aruta sacrifice na ni aiguire mutijitikagia ri niki kiarire mamu wanyu system ya muthuri ikijira atiriri ni mami atida akiuga mbugu kwaro na wamuci agiuka gukurira ini ni oka ni atonya nyumba ni amurehere gitenge na ni mathie ucio no matigania na ikicigana ithatu ni wa Ngai riu ndakuhintira uria ndacokire gutwiria witu ni akua hingo mwere my sister ni okire guku Kenya no kari heka iritu twendanite na guku igeta gociro na rogana rociro nduri urahe no tutikureka episode ino takendete tukendanira ruga tukerana tuthie gwitu mucii kamenye gwitu tucoke tugere kwao ni naku mugoiri twathie gwitu ri gagikora mami ri ni kugiire na thina wa security ku kiganjoi mami nyumba ire ikara mucini ni arahurwo ni mikora ni kuroka mikora muhindi wari hau murata wa baba akira mami akira baba atiriri ira iwa waifu abe ikare guku kambe no ndina tondu gutiri andu nyumba ici ciakwa cia site security abe coke kwanyu niguo nikairitu gakwa ri na ni hingo twa mami aheo nyumba na niturikania tukuhikania ri gigatwara mucii na ngeje andu ngo tukae kuhutia tukae guthie ku kwanyu ici ni gukoma na nie aya tugegethie twathie ri kairitu yakwa ni gitu gutire tuikara kambe ya jeshi ya kagoto ya muhindi ri twarikanie tuthie gwitu tucoke tuthie kwa mugoiri tuka twakinya Murang'a town ngikagurira tuindo twambate gakirega na gakirega gatiga na gwitikira kuhikira tondu twina thina haha riu ni mwambitie kuharakana ona tutire turaga indo riu ndakwihe uhoro wa kairitu kau nigetha riu ndoka gukuhe rugano rwa riri rwa haria riu uhoro gucoka uke riu ikihe ni kairitu gaka ari ndigukahikia ni gugicoka ndona ni thina ngihikia mwiritu riu mutumia uria ndinake my sister ri kairitu gaka twathire nako mucii ri twahurirwo mbica na mami na andu a mucii riu gaka karega tuthie kwao na imukigua njiru ungioi twari na mugunda wa ika igana rimwe tiga hau arorire mami agikara kwa muhindi ukirega tuthie kwanyu no turarunga na thina waregire kuhikira ri twahurwo mbica kuria mucii na kairitu kariku kau wa mucii ni uma Nigeria nioka atari arathie na uguo nioka gucera akora mbica yakwa na mami tuhuritwo akioya mbica yakwa na haria twina mami na kairitu gaka agiuka akirenga akimagnify agitigia yakwa na mami akiruta mbica nene akimikira frame nona nyamu ici cia frame ici cia goro akihe ni gift ajiteire mambo haki ndimuigire ngiuka ngikira nyumba riu ri ni ndirikana riu nyumba gwakwa riu kayore ni ndirikanaga nyumba ino twaheirwo itirwo muthanga iguru ni uriwe kunengere nona yo ngiga nyumba ni njikara rimwe kwendire kuhia nyumba mwaki urathukage kuma mini nona kimini giki haria mini switch ya nyumba ikoragwo yakwa kia nyumba ciothe hau mage mwaki na balbu-ini ni haruma mwaki riu ngoragia kai guthire atia riu ngige ihoya ngirwo nona kinyamu kiria wigite haria mbica iria iyo nio ina nguvu iria your sister communicateaga nayo ni kindu gitendikite githondeke no iria nderirwo guo ndarutire mbica iyo ndiacinire frame nio ndateire nginina ngimieheria ngirwo ni point of communication ya mundu ucio ungiria kwa mundu gucera
ugakora kuigitwo gikabu na ni ndiendete kuiga indo icio cikoragwo ithondeketwo ikahiana tudori twa plastic tunyamu tu ni ndiendete kuiga and especially kindu kironania mbica ya mundu ndiendaga riu kuri kundu ngithie kwa mundu ukore igirire kimutwe kihiana kia mumathai hari iguru wa kabati ndio kana nirona kindu muno cheza na hiyo ni ndika rimwe ndarutirwo ni Kristo akinjira athungu ya moka guku Kenya ingi ni mendaga ciana cia iritu agaitu tondu Kenya ni gutuika mugiku ni murathime muno moka kumaruta sacrifice ukoraga mundu ucio arahikio ni muthungu agicoka kunina ihinda rigana ona ni muguruki no tare wike riu mundu twina research na bane ne andu mahikagio ni athungu moka guku kora ni mathukire mutwe Wanjiru Musuisi uri wagwatirie murimu wa huana wogo riu ri ndimami ndagikua gutigutia gikua ithe horo cio ndwathira giconfirmirwo ni ronderirwo system iria onire kwa manager wa bengiri no your sister areka atia arahuthira your sister ri athire no ago consult majuju na kuria oka ngamwira we no turutaga sacrifice guy ni ndirikana higo gwakuire my sister cio angiokire guku na andu aitu muge wakao ni ndirahenania muke mwarie muge ni maheni ka mundu ale borithi na mutikorie Simon my sister angiokire thutha wa miaka 2 guku abata uguo na ndege twathikaga andu acio thiini wa uko what acio atatu ginya nganegenaga ngeraga tata ana tutoa sacrifice hawaski oka andu igana atatu ndiraheana horo ucio tondu riu ucio niguo ndu uria ina ruti thiku ici twi nawe he mundu ranjitire gwake studio ngarute uira ndinarikia niki nituyaine ningirire kwa ngoma arenda atakirire turaria tondu ajaritie akanjaga nona ko atakiete niguo heart attack tukiaria nake ona tutanjiriirie ri nganjiria kuigua ni ndaturwo ni ngoro nake arathii kahora ndarahariria machine na ihenya nigetha wira uyu wike atia no ndakinyire handu ha kumwira reke thie akijia boti guthii ikara ha muhunjia twambe turikie ni ngiturwo ni ngoro no na uguo igua mundu eragwo heart attack ngianjiria kuigua ni ndanjia kuganda mwena umwe wa mwiri ndaumire atekwenda nake ndanake nyuma thutha mundu ucio tondu igite ngari hake njari ndahingura murango wa ngari ndaingira uguo thiini ndaiguire tari bini nuria nona riri uria ugucagia brada igatuika ndaiguire ta thiini wakwa igituika atigirwo hau agitheka nikatha akwiria andu amwe ona magigwika interview we yimenye know yourself andu ageti andu niguo that's a story of another day we riu ri na ngimwira na ni no atwikire wa mwe no ri ungi no atwikire thie tu na icio tukani na cio miaka 20 riu my sister ni atongo cio na atongo wega fiu agicokire guku Kenya oka muthuri wake arakua kero ni cancer kana AIDS na katoika ikara kianjiria kuira maguru bayuka mairete ugo makira nginya ndamukora general na ikuruga ma mucie ndohonoke aragurira rithogu akomete haria na ndarona inyue murona toro ni ndamwira honokia kari hinguria ahuritwo ni majuju arashifa no uguo no mucie ndohonoke nducokere iho riri akarega kamwe honoka tu tondu no ni njui maundu macio ikaga ndatwarutanirie tene honoka ndagitikira ni agikuire ngukwirite agiokire guku ri aingire ndege uguke guku Kenya wakwa andu acio atatu na majire kana ni maheni kana rita ria mwishoka wakuire mwiritu wa tata awarie malaria kihuro ni angi agitwaro thibitari agikwira kuu ucio ungi anga ni ndarutaga wakwacha atatu okacha iri ngoma utire wira tangiruta my brother na mici no ona twinayo ri ni problem na ndiraheana uguo tondu ni mawira macio mothe ndiraria mekwi ona cio ngithio makore okore mundu makuhurira thima kwa mani Simon ninde toire kundu ngwararagia ku nicio icio ndina confidence ya hiyo kitu ninasema niguo na ni thutha wa kwionera na maundu mothe gwikika niguo wakeri
Saimo ongigathie kwa mundu ukore ni anjiriria gutonga ucoke wona mwana wake ni anjiriria gukigea itagiriria rutari mwana ucio ni muruta sacrifice. You like it or not? You like it or not? I know. I know. Neguo. I know. Twina my brother utahonaga. Baba kire mutongo. Ndimurihagira irio mwisho wa mweri 5,500. Your brother? Tetha baga. Na mwanake ucio ari nomo. Ni makanika athikagiria ngari irurumo gwa kuga ithukite hana nayo horo niho. Itu ti uria wathire uguo. Tondu baba ndakire ho na mami ndari ho ri. I don't fear. Because some of the things I'm saying are there. Ni maundu meku. Neguo. Uri. Ndugire kanjari rugano rwa Wanjiru. Kegwire. Wanjiru tutingehutia. Uri. Episode. My sister eta Wanjiru no wari mubunge. Kiandikwo hingo imwe thika Bulitana race. Okay. Andikithio ni muthikari ria waigua ngira kato ni baba abutithirie. Neguo. Ndigo Bulitana race ri. Wanjiru akinjira ndungu Saturday mo kagutware mahoya. Akigua akindwara kibira kwa muhunjia etagwo Nyamando Mukanga. Ni ndioi. Okay. Twakinya na Wanjiru ri. Ndarutirwo kirikaniro kigana kanyamu gaka nuthu no gaka sehemu uguo gakuma yeru hau uguo kirikaniro kigana giti kirahingurwo uguo ngerwo nginye gikigirwo mutwe kigira githuri riu ri akije muhunjia ucio ndatwarwo kuri we ri gitwarwo muthenya wa mbere gitwarwo Saturday ya keri ndathi Saturday ya keri akinjira atiriri ndungu kuna msichana huwa mnapatana naye wakati unaingia pale Bulitana race ukiteremka kasichana kebe karembo huwa mnaongea mnapatananga hapo kairi tukauga etagwo Susika Jehova Witness nikira hau no ya mugiro wangu na maitho na mundu mwendane mwigucanie kumbe ka Jehova Witness oyo akinjira relationship yako na huyo msichana sitaki ni Nyamando Wanjira no igituminike tondu ndikamumenye tondu uria ingimuherugano ru ni akumemenya uri ari wa Jehova Witness ni moyo maandiko mundu ule ndambire kugirio ni kaire tukariku kau na ni my sister wa ndwara Nyamando muthenya umwe wa mithenya ri tugithie na my sister akihe mai tumaguta twikiritwo riri no na gacuba karia ka faisini ka school garo gari gatene ahire tumaguta twikiritwo gacuba ini kau akinjira i mafuta ni Simba ukienda uitumie kasini ndakuire tumaguta tu gajerana no ucune kwa ngoma waruga irio kahutithia rito wekira irio ni sawa tuguta tu ndahirwo Saturday gituhuthira Saturday na Sunday Monday rucini ngibuto wira Hado promotion ngai ndabutirwo wira bade muthuri ucio arugamire okiria kingira ugo gitini tana igirari ni tanda imete ngiuka tukingira rucini akingira mbere yakwa na ngari ugo akira washmeni ahingiririe Wanjiru ni mjeuri sana ari mwarafu na twari urata na muthuri ucio ndapromote toka ngirio office ni ndeka mathabu ku office kijira mjeuri sana ndafutirwo uguo maguta ndaruta kwa Nyamando muhunjia niguikara miaka 10 ni ndona wira stable andu marahurira makanjira hoi ni ndina wira ni ndire kindu kinyitaga moko umite ku ni ndathire kwa Nyamando miaka 10 ndani ne tare wira ingiruta permanent ndandi ku ngathie ndingi karegwo andu mogane rejection na ni kundu aingirire na ndurouga neguo ni ndaigirie kwa Nyamando na my sister wa ndwarire miaka 10 ita ila coka raini neguo maundu macio ni mamwe igongona ria gucoka guka kurutirwo ni getha njuke raini ri nirio ndirarutirwo riu ni muiru ni getha kwagire wanyita ndekuraje ndirindo inui ni ndendagia matunda na huruba ukayore ni getha tuone mutumia akwa one ciringi 50 cia kugura kamutunu na thukuma no nyambire thie gikomba njuke haha ngiendie hwaini nirio ari ukatha igire agire ciringi 50 ho ngiendia avocado na iraha igana ria 50 maguta ma Nyamando makwa ngoma riu ri oguko gatagataini gaka ri ndi Nairobi no maundu ni manjia kwagira maundu macio ma kuhoi ngoma na my sister na uguo ri
nĩ marĩkĩru mũno no ndaheana ũgĩkuo kũndũ ũkore ũkuĩtwo ũkanina mĩaka 5 gũtarĩ gwakua mũndũ kũu nĩkuo kũrathime no ũngĩona kũndũ kũrakua mũndũ before 5 years nĩ gũkuire ũngĩ it's another problem. Okay. Ngiuma rĩmwe nĩ ngũririkana ngiuma taũni Kayole ndomĩte Kĩbĩra nĩ kahinda ya gathi yangu hau niĩ ngĩingĩra namba 18 nĩyo twĩtaga 17 thaa ici thiũrũkĩre Kahore wanu twakinya harĩa Komoroku twaumĩra thukuru-inĩ ĩtagwo thukuru ya secondary ya thirikari hau rĩ Kahore wanu rĩ bathi ya ikũrũka ũguo gatonya Kahore wanu igoka nginya Soweto niĩ ndagĩikara Soweto hingo ĩyo niĩ ndaingĩra harĩ hagĩũka mũirĩtu akĩingĩra ngari agĩũka aikara handũ hau kairĩtu kanini bathi yathi yakinya Kahore wanu nĩko kau ĩgĩthiĩ nĩ tũgĩthiĩ gũkinya gũkũ rasta na kũrĩ kaĩ waci ngiri nĩtakanjie kũrĩra rĩu mũndũ ũrũme amaikaranĩtie nake akeraga atĩrĩrĩ we usijali nitakuonyesha kwenu rĩu nĩkanjirie kũrĩra niĩ ndaumĩra Soweto rĩ ngĩrwo nĩ roho wa Ngai atĩrĩrĩ Ndung'u kwa nini usirudi nyuma usaidie huyo msichana ndukamũtige thĩna-inĩ ũcio arĩ naguo ithuothe rĩu Soweto nĩho mũico nĩtwauma twauma rĩ kairĩtu kau akĩanjia kũrĩra hau mũndũrũme ũyũ menake yake nipeleke kwa nyumba yangu niende nitoe hii jacket nikuje nikusaidie kule umeenda unaenda niĩ rĩ niĩ ngĩpuza nĩndĩrarĩrio nĩ roho wa Ngai akanjĩra ndĩgateithie no twathiĩ ũguo thiĩte Soweto tũnjĩra nakũu thĩinĩ ngĩthiĩ Kayole rĩ ngĩkinya handũ ngĩona bana roho ndathiĩte na nĩguo njarĩirio nĩ Ngai maita merĩ matatũ let me go back ngĩcoka na thutha ngĩũka ngĩkora no kũrĩra kararĩra niĩ hakiri ciakwa ikĩnjĩra ndĩkarĩe ngĩkoria nĩkĩ akĩnjĩra ĩhĩ mũndũ ũyũ aranjĩra tũthiĩ gwake arute jacket oke anyonie ngĩmũria umire kũ akĩnjĩra niĩ ndaingĩrire 17 ndĩna thikũ ta 4 kuma ndauma na gĩcagi nyandĩkĩtwo nĩ tata witũ athire gĩcagi na nyonia bathi yaingĩra harĩa ngumĩra rĩu kangwa gĩirwo nĩ kumĩra Kayole wanu niĩ ngĩkaingĩria ngari tũgĩka atĩa tũgĩthiĩ tũgĩingĩra bathi ũguo ngĩkera tutakana hapa mbere na ngĩra ndereba harĩa karĩ twĩra tumĩre nĩ hau Kayole nĩ ngĩwĩkaine tũgĩthiĩ akĩnjĩra ni hapa ngĩkera tutoke na juu Mungu ameniambia ni make sure umefika nyumbani niĩ twathiĩ rĩ niĩ twathiĩ tondũ nĩ twaumire tũgĩcoka thutha wa nyũmba ngoroba ĩrĩa gaikaraga na hau thutha rĩ ngĩcemania na mũirĩtu ũgĩte sasa ũthire kũna nĩguo tũgũcarĩtie gũkũ rĩu nginya nĩ tũramaka ngĩona nĩ kamenyeka reke ngwĩre niĩ ndehũgũra ũguo nĩgetha ngĩkera mbai ndarorire ũrĩa mũndũ ehũgũraga matu ũguo ngĩona hagĩa kaũtheri Simon ndonire ritho rĩigana ta Nairobi yothe haha ũguo igũrũ ritho ritheru akĩnjĩra ndona ũrĩa weka that is in your account go home ĩrĩ ngwenda kuuga Ngai nĩagĩkĩte maũndũ ĩ nĩguo rute mawĩra ta merĩ haha ngĩrĩkĩrĩria hingo ĩmwe ngahũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia ya America ahũrĩra thimũ rĩ nĩguo akanjĩra evangelist nimekuona kwa mitandao igora ndomire kwa makididi platform-inĩ yakwa na juu ninasikia vile unaongea ni kama uko na Mungu kimulia what's the problem akĩnjĩra rĩu rĩ ndĩrenda ũndeithie na ũndũ ũmwe ndakire nyũmba na nyuki ndarutĩte wĩra ũcio nyanyuki unit cigana igĩrĩ ũhoro ũcio ngatwarĩtie na handũ harĩa mũkawa-inĩ ndakarĩ nyũmba ici rĩ nyumaga America ngoka ngoya ngari ya tua wakorwo nĩ mũhunjia ta wa CFF ndaruta Nyĩrĩ taũni kana kũrĩa ndamũruta ndaheana ngerekano tondũ nĩ atwarĩte ũmwe wa kĩgongona kĩu ngamuoya na ngari ya tua ngamaihũria na andũ ake tũgathiĩ o mũciĩ magathiũrũka magitagĩria nyũmba yakwa maguta nĩgaitĩrĩrio na ndareka atĩa ndĩraumĩra rĩu mũthenya ũmwe mũtumia ũcio ahũrĩra thimũ akĩnjĩra na kama unaelewa niĩ ndĩrenda ũhoere nyũmba ĩyo yakwa na tondũ ndĩrona no njũe njuke ndoka Kenya nguoya tũthiĩ Nyanyuki nĩgetha ũmĩhoere
kimwate ani ndi guthie Nyanyuki ni twathie na Nyanyuki gwika atia kai ngai uria hoyaga atari kundu guothe ngimuria ni kiekire anjire ndakire flat igiri ni ciaregire kuguru kuoya na andu mutumia ucio nari platform ni akoka Kenya ndamuheire aruta wira tukihoya ndaigire ngai ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu nyumba ino etagwo Wambui kuga kite nyumba Nyanyuki tondu ni kuri undumire muraika wa mbere muraika ambe hake nyumba yo rangi thakarehia ne butterfly mundu wothe akihituka akerire ucoke muraika watuma we muraika ucarie mundu rehe andu ihurie nyumba eriko rio twahoire ugo tukinina iki akeriri anjiraga hokire mutumia mukuru aged ta 60 years agiuka agikombora nyumba ire mbere imwe ni tanduka nyumba ikinina mweri ihurite flat ciothe ahorire thimu nake ndumira gicunje giko miagenjira atiriri now the problem is here you prayed just a casual prayer ni wihoya iguru niguo wajiri aja wahoire oguo casually ona ndarigagwo ni kiurauga niguo riu nyumba ciena andu anjiraga riu ri nginya kansora tondu nyumba icio ciari handu ta deserted niguo okire akikira nyumba yo handiko akimikira mai andu maikare ngihunjia guku ndirahunjia ri ucio ni umwe ngihunjia guku ndirahunjia mathai-ini ri ingithi tura kuhunjia thia kuhoya rutha gwa cibu na ku mathai-ini mathai meka mwene muno no uhurwo kwa cibu kana kwa borithi riu ndathire itura ritagwo duka moja haha umasusu wabatite okay ndathire ri cibu ngimwaga ngirwo ndaikara kuwa ni gukokaga ngikiuria borithi ngithie ndaturumithia ngari borithi ri muthigari munene ni anyonete ikarite gwake muciari handu nja ne open agikira ngai uniform yo ukatengerete gikara thi ugo office ndeka igiri githira uyu ni okire akijira kusaidia na nini my brother tukikiaria ni mujaru tukiaria akinyenda ngimwira ni rutha ndoka kuhoya wakuhujia ku ajiri ubarikiwe sana Mungu ningependa namba yangu unipe namba nigetha ukihunjiria andu aya soke tukinina horo ucio ndarikia kuhunjia tukinina thiku igiriri no muthenya ucio akiamba akinjira tiga guthie na ihenya nyambe nguhe karugano akinjira he nyumba ndakire gwitu gicagie town ya gwitu na ni toria mundu ga niho mbeca ciake cia uzeni are katia ara prepare akahuruka nyumba yo ari agire akinjira ni nyumba yo kuma ria ndame akire ndoya ndimi hakaga rangi na ndiri akoporwo ngimuri urenda atia aicoka akinjira horo wa sani yake agaikite atia ngimuri urenda atia akinjira mimi ningependa uniombee hiyo nyumba angalau watu wengi ninaendaga kila mwaka napaka rangi sasa nilijaribu kutafuta watu najaribu kupatia mabroka haigi ngimwira tuombe tahoire hau niguo nderire ngai uthakarie nyumba yo hiana butterfly ndekane andu othe twacoka na Nairobi ikigithira ri muthuri ucio andumeire 3,000 ndikio cia kirikani 3,000 ni gicunje giake kia 3,000 ndirona nyumba yo tare 3,000 ndumeire 3,000 na akahurira reverse call anga muthigari no ti othe akahurira reverse call akijira do you know wiki akaigana ya gatatu nyumba cirakomborirwo ciothe nginyo nake akioha ero ni cio uyu agatumirwo biari ohire rugendo akiuma guko agithie ku athia kone niguo ni thia kuhunjia duka moja kajira kuna mtu atakuuliza nyumba ziko sawa niguo na gwali uguo hari andu hoyagira mena makienda maratathi na hari in particular hoire America mundu akwira evangelist dina miaka 20 kuma ria ndokire ku guku maratathi ne mogire niguo magire kamwe twitikie ni ukuheo tukahoya makaheo niguo moka guku maigua niguo akaje ndoka niguka kuona ciana ciakwa ndina miaka 20 moka guku matigejariria nona niguo maratathi macio mauma mundu ri ari mwega riria aramurahoya na riria ona maundu mathie thuru ri mundu ucio akuhe mbeca cigana ona kwa ihinda niguo acoka athikiriria Wanjiru ndangihe ri tweko ne eka ate we ateithika ni uguo ateithika mundu ucio gucoka kumuona inakuwa ni ngumu sana eno ni amwisho ndekia tondu ni sensitive mamire agikua ri
akanjira ndungunuku na tondu ona ndekwamba agiuka gukuhiriria gukua ngatwara kairitu gaka ngukwira twahuritwo mbica nako mucii mami akanjira we ndungu ndukanagacie mbere ya ndiritu tondu niwe mukuru gukira uguo na agia mutumia ndukanagacie niacoka akua ndirakuhete rugano rwa baba akingacia akanjira ndikana muciare no niacoka anjohera na twagia mwana ucio uragia na thina miaka iyo yothe mami nake agikua niakoretwo njira ndungu we ndukanagacie mbere yoyo ndero ndikanagacie mbere yake nginya umuthi ndariagia mutumia tanjira kioho kiu ni ndaikaria na mutumia kwa miaka 20 itare ndaracia riu ri mami ni anjira ndikanaracie ni ikaikara na twa giuka kuhikania ri ni ndahikania na ndatwara mutumia kwa mucii na akorwo ho na mami no acokira ciugo iriku acokire ndi aregire gugaciuguka akuire na ciugo iriku icio ndukanaracie mbere yao riu my brother ri ndaikara na mutumia wakwa kihiko-ini miaka 20 riri na ndugathake na power of words witu ni Nyeri niguo kwa mutumia wakwa ni Njoro na Ikuru Njoro ku kae wa gwitu defo kwanyu niko kihingo ni kihingo niko bathia thoko kwa bari yao kwa mburi ai ya defu ithuĩ tũrĩ a defu tũkaga defu rĩu na no ito ikaraga defu ni brother ya baba wetagwo Mucunu yatũraga Mucunu aca ni ahurukire ngomoe eni ikaitorerio kore witũ defu Mucunu ngumo ona ti kumumenya ni ngumo ari Mucunu ni ngumo ari ucio rĩu ari brother ya baba witũ ni gikanitie defu aya na tigate turaki tuthi na mbere etagwo mukimenya ndiuka no muthuri te family te no njage kumenya muno tondu ni na kuo kundia gikarire muno baba mutumia nake akuga atiri twahikania mutumia mwiritu wakwa ri ndekuhikio ni Manyeri Muracio Manyeri ndikuria ni twahikania na mutumia wakwa ndari na thina muingi baba to ne aruga tutikahikania na ni muci baba ne arigire tuhikanie ri mutumia ni agia mwana na ni tuokari mutumia tukimenya nari mwarimu ni tuikara ngorofa tuona baba okite ruci-ini aroka kugira mwari tondu ni athie thukuru oke amurute kwa mundurume twamwona na mayo ifu twi ngorofa ri atana kinya tugategera tukaingira ngorofa yake ri thi tukaingira kwa mundu tukehitha oka agakora guti mundu riu akuire akiuga tutikaneke atia tutikanarie ndakari oruca ruracio nacio icio ciaragio ni andu na kanua ri niguo cietigire no yarakuire atari aria otwahariria ringi no kurwara thibitari riu haguthia atiriri my father ni anjira my mom ni uga ndikaracie na ni akua ni ta kirumi ni ucio riu twagithire atiriri my brother ri hehu twarutaga wira guku Nairobi arutaga wira kundu gwetagwo kwa Matthew Paper my brother arutaga wa KPLC Stima Club ona stima eno my brother arutaga wira kuwa kwenja mandikitwo ni KPLC ari guku Nairobi ri akagĩa ũrata na kairitu gaka magĩire ũrata ri maikaraga nyũmba riu my brother etagwo Ndiritu na nĩ harĩ ũngĩ twetaga Ndiritu Faustin he mũndũ twetaga Ndiritu Faustin airitu nyũmba ĩno riu to niĩ ndarutaga hingo ĩrĩa nĩ hingo ndarĩ Thika hingo ndandĩkithĩtio kũu nĩ mũthigari rĩu nĩ ndokaga wikendi gũkũ Nairobi rĩu nyũmba ici makomborete ri ndokaga kaingĩ wikendi gũkũ nako maria na ketana tano ri aitu riu andu ugu aratari nyumba ino ingi mwena wa murango ri kwa iritu nao makomborete taigana ugu andu maikaga kimandi riu aganu ria wari ku ni kuingira no kuria mundu akorera ni ngoma my brother ri agikingira kuo kairitu kamwe magikigia urata na kairitu gaka karata imandiri tu gata ima Steven ucio ni makomire muiritu ucio akigia nda my brother no agicoka arora akiona tondu ndari wira mwega ri eke njuge ndani agikoma no ria ni akimuhenia ndani yake na makihikania na magithie Mombasa muthuri ucio athire akirwara agikua aurite nyumba Nyeri kwao ni Nyeri mwiritu uyu arwara ri ithe ndatiga muitumia na mwana wake moka mutumia ucio riri okire Nyeri ri ithe matiathika muthuri matiathika muthuri
thida ikaire tu first born na kama my brother ni ndeke hiko ine miaka 40 muire tu cio agicaria my brother akimwira nduri ndiritu mwana uyu no waku no ndahikire Faustine tondu ari na indo no kaire tu nega akarora ari na ni makahua no my brother riu agika atiriri ndiu ndagihikia mutumia ucio ndo kana murimu my brother died na interest ya kuhikania aro mwiri tu no akeri nyina nake riu ndaika ici ndai na mbeca njega mwana agiko ni gwarikia form 4 na ni ahituka ni aguthie university na nyina ndai na bia ndiritu agichipini riu ri no nginya wambe uthie kuria aciari a mwiri tu ni getha horo uyu menyeke riu my brother athire kuu ri akiro ri mutumia ucio tondu muthuri ni arakuire ri no tukiugire no akui tondu ni wenda mwa riu ri mwana gigikua ngaguragwo ngiri 60 if I'm not wrong kuruta kindu kuria aciari ngiri 60 no kumukura akirirwo ndugukura mwana kau ni gacawo na nyina no gwika atia tondu muthuri ndari ho ni ukamba muracirie mwakenda kuoyana na kuu ri raciria mwiritu ndakiguo agikire no my brother ni amenya no ujohete athie ku wiki iyo wiki no ngigithira ira thimo ake jathi uracirio atura na mwiritu na nyumba ngamwa githitu otu au johete ni ndiamenyete ura guthiete no ni ndia guthomera ngaracie ndio ngaracie thi uracie mandari mutumia nditirio gucoka nduirie ngimenye horo uria hari na kairitu ni ekire atia agathomithia paralelo no naona aciari na inyu mutire mwe tirega tondu macokire makimutunya kairitu kau ye orire karikia form ku university uri anduri riu ni ho guthie kuraciria riu athie uracie ndio guthie kuracia niguo na ni ngimenya to ndie ndaracia ngaracia Januari niguo ndogire ngaracia Januari iria njoro gutarikitu ndaracirie Januari niguo ale wakiuga tutie twaigua yo wa Januari uthori wa Januari niguo da ugiciba ngithie maita meri matatu maundu macio magithi wega riu ngwenda kuga haya andu ngwenda kuga tondu andu ni marahurira ni wahurira thimu ri niguo tiga gutindo athuri atumia maroka na ciana ni mwana wakwa no wa miaka 32 aikaraga nyumba ndari undu ekaga uyu ungi tareke ngurie Simon niguo ungikorwo na mwana wa miaka 20 na ni warikia cukuru ri umuigite nyumba nginya ni wamuhe fukuza nginya kila kitu hakuna kitu hapati enda kuingatwo riu ri andu ni meragwo kiugo kiu wa gweta maka no megukwira atia Simon no kamwana ciana ciaku itire iranene hauo niguo megukwira ngojea uguo niguo megukwira no ciana gutire hingo ngiiga mwana nyumba kwanza mwana wa mundurume ona muiretu wagwitia brubadi ugeka atia ukamuhe ithue baba riria amenyire ni aturerete ri oru ri niguo niho ndari amenyeire hari andi niguo akiuga thioge na mugate ni ciathira niguo muntu ajifeshu Ndiage na mugate ngi twajia kuingatwo mucie twagira mugate mugwanja muthenya umwe nduka-ini baba anyuaga hanaga witu reke ngwire niguo no wega kurera uguo no ciana ici thia ikona makathina kanini gacoka mucie mwana ucio ni uramuhe kiria giothe arenda na kamutuko kangi gatumia matonga gutua ciana ciao ciiritu cianake matereba mwanake ucio koraga arakoma na atumia arika ria nyina aria maratinda magicera ona we agathie njira ciake ikahinguka ukaingana ciana ni ri ndiraga andu ndu umwe niguo mwana ni mwega no na ni ararema ndarenda kwehera niguo mucaririe kiundu kigituma akorwo ari ki niguo ungiona no amwika u ndaroka ri mucaririe handu kumutuma kunene niguo na ndugakorwo na tha tondu nie ndagirire ni kuingatwo ni baba very true hau no aria ndagiragwo ndathia mucie baba akagira ageta borithi ndikari mwe twahi my brother maruire hau mana brother eri uyu mukuru no cio ngi my brother ucio munyinyi akioya ithano aguthe uria baba agikora athie borithi tondu niendete uyu mukuru riu ndihagira irio ri augire nie no ni ithuĩ tũkũrũaga tukinyitwo Masaimo na matwahingũrirwo cero thikũ ithatũ njabi-inĩ nona kamũrengeti karĩa kehumbagĩra maiti nginya mena thakame kamũrengeti kau baba atũhingĩrithirie na kiuga tũtikahingũrĩrwo na tũtikahingũrĩrwo ũmbi niĩ naniĩ tondũ ndĩkĩrĩ mũhunjia rĩ ndahingũragĩrwo nĩ thigari ngaikara haha nja ndĩmahe story rĩu rĩ nĩ twathitangĩtwo na ithanwa mũthigari ũmwe mũthigari mũirĩtu andũri akĩnja Ngai ndũng'ũ
tunaongea habari ya ile kitu umeakisiwa hapa. Unaona baba wanyu arugire urenda kugutha uri ungi na ithanwa. And you are laughing ukitupea story. Neguo. Ngimwira ngikondo wa nguri ono ngwika atia. Neguo. Twaninye cero thiku ithatu njabini. Dimiti. Kamurengeti ka maiti niko turanengera. Ndu wale hiyo tekite. Ndu itekite nini guteithura ndateithuraga. Baba ucio ahuranaga. Atigirwo muci. Na mwanake ucio ni ndaheirwo rimwe gakari ni baba hau karigicwe. Ndathie baba ndathie thika ri. Ngirwo ni mundu wa device ukiona tunyamu turutanagio tudifure. No uthondeke tukari twa tumugogoteni ta 10 ukomborithagie twi mbeca. Okay. Ngithie ngihoya baba gikari gikuru kiari hau kia Austin nditurute thie thondeke. My brother agikora ngiohora mukuru. Agurire ngudi no nduranyuma mai haha. Ona ngira ni kuona ndina cuthi mutwe. Ni hakaga. Oyo. Niko tondu humara mai nginya ndaguthirwo nginya umuthi. Andirihurire uguo na ngudi. Igeni namo igya gwithamba muthenya umwe mutwe hathithinaga. Ngajia gwithwa hakauma mai. Na my brother ekire atia. Uguo. Ucio riu ndiraheirio. Niguo. Aya. Hingo mwe ninge o igwe icitetwo ni baba ri. My brother makendana na muiritu. Muiritu ucio agacoka akona mbogo no wana. Akera mbogo ndungu niwe mwega kwanyu. Aya. Niwe ndironire ngihikira. Muiritu ucio ahikitio ni mundu rugama gwito mbuke. Niwe brother ni igwire ka ni ndiramutuja kairitu ri. Ngiti ngithie kuingira gwitu ri. Na ciro ni gucoka ciro ni ithe wa muthuri wa muiritu na ni ugukinyira baba. Okay. My brother ni kiri mundu aramenya. Kairitu gake ga mbere. My brother ndikorenda kuoya. Ajohirie handu murango-ini na banga. Ngiuka nyingirite gate-ini uguo. Niguo. Ngiuka kuingira gate ya keri ri. Arugamite haha uguo ngihingura gate ahiukie banga uyu. Bahati njega ri. Arenda atia? Ari na sirasha. Ikujuraga. Kai. Hari arugamite. Ndokire ngihingura gate yakwa magira murango uguo. Ni amisika curatire. No sirasha. Sirasha. Ni wanyitete etereire hau ikarite wega ahure no. Riu hara ikaraga ndathiuruka ngingira nyumba akigwa ni ndoka. Ngiuka kuhingura gate hara niguo njikire ri. My brother ahutirie aikirie banga uguo. Ukigamba handu ha uhutie. Wahutirie ihiga tondu wari muraihu yari sirasha. Ukihutie ihiga hakiuma mwaki. Handu hacokie ria keri ri mami akigwa gioka ugitembu. Riu igire sirasha thi. Niguo. Tondu ndamukuhiriria. Ni ndaũrirwo haro ni my brother ngiona nduma. Ikai. No muthi no eheaga irio. Niguo. Anyway. He point wa deliver hau njega muno re kiria. Ino ya ciana especially ciana ciana ke. Othe na ciari ni haragia na gathina muno kau. No niki na nito kumika i topic igwe. Beke ngwire. Tari baba ari mutongu. Agiuma no tiga riu ni to ndakimemecire na mbeca cia surumaki ya heori. Aheaga ngia magana meri ni ngero ngarime kore ungi nigetha heo. Aheaga ciana citu hakuyo thutha wa thiku igiri magana meri. Mwana ucio amuhe magana meri. Niguo. Na nona kimwana kiria giatindikanirie mundu uyu okite John Gwito. Gituraga na Messi nginya umuthi. Ithe arutaga wira gwa KPLC. Maragi ki aratutwarwo gwa cibu ni kuhura mutumia nginya cibu agoka guteithura. Gitire mbere kana thutha. Na kiari kirata kia my brother. Kiarutirie nguri Gwito. Na ni ndamuhurire rimwe ngigeria kumuthaitha nigetha ririkane undu ucio erire. Hakusikia arutire thina Gwito. Anyitire cai ucio agitana agimutindikania. Mwanake ucio ni guthiago cibu ni athia kwa gumuteithura ahingiririe mutumia nyumba. Aciari maremetwo ni kumuteithia. Ni na atumia gatandatu. Kigoru na age matihua nogo. Uri kaundu gaka gaku na ni kaundu kau no korega ukorete Saimo. Juria niki wina ciana ndungenda kurera mwana waku ria mwarerirwo. Niguo mwana uyu ri ni mwaingira nake ngari athomera academy ni ndigeragia ati thukuru icio ri haga 10,000 uri haki ciana thukuru yakwa cithomeire tondu ithomeire thukuru imwe nicio cianjiriirie na nikuo irarikiriirie kimwana giuka gwika itire ngimutwara wa PC kire kigeranio kuo no na thukuru iyo hau ya Kanjo ndagire kumatwara tondu gathukuru karia ndathomithagiria kari hagio raithi no ni ndiria na atame nao maratwara thukuru mwana tamu imwe arari ha 50 ni nini ngiri 60
ngiri 70 mwana wa thomithia na ngiri 60 na ina ciana igiri primary alafu cia kinya standard 8 cia gwa in fact ura matwa secondary wakora ikirihia raithi reke mwana athie thukuru ya kanju nduithio twathia thukuru na ngari nginya arimũ matari twari na ngari riu twaremirio guo ni baba gwitu gutire mundu wi kuruta wira baba tutigeire mugunda marendia ndigwa mundu ahurira thimu akaja ndungujagite mbeca cia kuriha nyumba nyongera ngiri 2 ndikukuhe umuthi na hego ndahurirwo thimu ndio ng'ania ri editari ena shida shilingi 6,000 ni my brother na ni asas 6,000 ri ngimuria kai ona shilingi 3,000 ndungiona cia kuriha nyumba riu niki kugiria ndimagirie kuingira wakwa muhunjia mutugo ucio wa kurera ciana na kaundu kariku kau ciana ituikaga useless twari na activist wa Nyandarua arugama gitiga gwitu Nyandarua ari mutongu na ari auctioneer ciana ciake luxury ciothe umuthi ukiria matigeirwo ni ithe gutire mundu mwari murata wakwa na ithe ari munene muno nda giti kia mbunge andikitwo wira wa gutwarithia rori riu kwenda kuga atiri mundu gwetwo Simon na topic ino no nyende mundu uri okoria ciuria njurie according to dressing code okay heka ni thomo etagwa Crisco na Ngai aregire kuhuthira Crisco ni kwirwo matige kwihakania makirega kuigua na ngijuire kanua ndurie Jesus ndurie Kristo what do you mean akijira let's have a walk tauni titoro tauni ajire show you Kristo akinyumira tauni nona hakiroke na benyanya ha OTC akira let's walk tukiambata ugo twabatanĩtie nake ugo tugithiana bara mbere itu to twathi tuhirite tugikora mutumia na mukatoi na ndari na ngui athini athia kionanagia haha ugo akiathi kiguru kirathi kiumite nja Kristo akijira taigua akireka maniuro makwa maigue muruki uroro uma hau ciero-ini icio akijira to me njigua mundu akinunga ugo rire okirite nguo ta ici anungaga siweji na ni mutheru na bagi ena mukato na thutha urathi kuguru kiumaga nja gugatigwo akijira ananuka hivyo nasikia niguo ni ndamakire na tondu kurikia ndarikia ri iyo that's a topic by itself Kristo ni agiritio ndendete uhoro ucio twikaga ndae njuire okay na kuhaka marangi ma kanua na ndwara ici makeup icio twiyongagirira ri Kristo ni aregaga ni njuragio nikijikira mewani ni nyumbitwo mundu ni ngirora kindu nyona kunene no noguo ona thimu yakwa ciugo njikira nene nigetha thomere haha riria ndenda guthoma Biblia tondu ndathi ni njikira me na ngirora ritho rimwe riona kunene riri ngiriona hakuhi riu njikira mewani nigetha igananie nyamu iriku mehumbire dressing code my brother ni rabatarania muno mbere ya Ngai ni ndanathie ngaro kundu muhunjia kihunjia akawa mutumia ungi na kirite kamufuto kanyiti haha ukona mwiri wake no okira ona dressing code na nyamu ici tule hakania guku nyingi nitikenagia Ngai ndahea no cio akero na tondu njui ni mukuria ciuria muke nacio Mungu abariki amen amen na ndona ni murona no tuthiete wega we have a lot by the maundu maria tungitua hii na rugano rundu raihu na gutire episode tureka the wa ithari mwe na ndagika 40 we still have a lot tutire turaheana rwano rwa Wanjiru ruri ho na ingi nyingi ena nyumba ndarihirwo runi ndahirwo ni baba ina runi rwa milioni 8 no wagweteire episode ire ya mbere ndarutirwo ni muraika nyumba akuite mbeca na gakunia waheagira haria mukawa-ini ni tukaheana hindi wingi ndarutirwo nyumba ni muraika akuite mbeca na gakunia akindwara kuria baba akombete agitiga kira signature na kindu takijire ne yaku ndugatunywo na nyumba iyo nigetha ikorwo hau auction uria amiendagia akuire ni undu wayo mundu uria okire iki auction we yakwa kienda kumigura akijira thie kuo ni ugukora giko auction na ninganio kugura ngimukora ngimatiga na nyumba ino ni ugukua akingararia arwaria kibanda agikua auction agikua hagiuka kairitu kangi karenda kamiendie gwitu kuma gumu tone ko yari na roni
agithii gagicaria andu a children's home athuku gakirehe ngitumana ngikera tigana nyumba ĩyo nĩ gũkuonia thĩna gakirega ndagakania mũthenya ũcio ndagakanirie gakorirwo keitĩire nyũmba What? Ucio no Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie tondũ nĩ andũ agĩra no kũngĩ andũ agĩra na ikundi ngamaka Hey. Thank you. Nginya andũ rĩmwe nĩmaugaga gwitũ ndĩmugaga nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo no rĩu Ngai anjĩrire ĩno na kũu nĩkuo ndahingĩrĩtwo rĩrĩa ndarĩ mũrwaru ĩiti nyũmba ĩyo Oh. We Evangelist mahe namba yaku ya thimu 0721 735 498 na nĩ ngũmũthaitha wahũrĩra thimũ tatigai gũkuania ciana atumia na athuri nĩ mũgũkua na mathĩna mũgũkua na mũtikaingĩra Jerusalem nĩ gũkua ciana na no inyuĩ mwacibindire ũru mwana ũyũ mũrerete ũikara nake nyũmba mũhe akĩrĩa gĩothe arĩkia gĩthomo etirwo kaĩra ndonire mwanake andĩkĩtwo nĩ mũirĩtu nĩ mũtumia wandĩkĩte mũirĩtu wakwa na haha mwanake ũcio arutire wĩra wa mũkawa thikũ cigana ũna arutwo auga wĩra ũcio nĩ mũritũ nyina aretĩkanĩria nake aracoka nyũmba rĩu rĩ nĩ ithuĩ tũrarera ciana ici na njĩra ĩno rĩu mũroka mitandao-inĩ ĩrĩa ikinyirie mĩaka 30 itirĩ kũndũ ingĩthiĩ mũtũtũragia mahoya-inĩ niĩ mũndũ ahũrĩra thimũ tiga kwamba kũhe ũhoro wa mwana wakwa nyũmba no akorirwe mũrwaru ũcio nĩ ngwĩtĩkĩra no rĩu ũngĩ mwana ũyũ no ũmũhe akĩrĩa gĩothe arenda no doubting kemagana maya merĩ ciana mũcikinyirie mĩaka 30 na mũrĩ onacio nyũmba ndũrenda etirwo wĩra wa mahiga ũkauga moko make nĩ mahoro mũno matingĩruta mawĩra macio nĩ ndaigata baba harĩa amenyeire nĩ atũrete ũru nĩho ndarĩ akĩhinga thiage na mũgate ngĩrwo umeria au tuona mwaki nĩ ndari ya mũciĩ borithi geto ngero makara ũthiĩ biũ wangĩũka kayo ndio wa gũcoka nĩguo anyway God bless you all Ngai amũrathime mũno na no tũgũthiĩ na mbere kuma hau we love you so much na tunawapenda sana muthi na mbere subscribe na gũtwĩrorera thank you so much hello guys how are you doing I hope you're doing good muthenya wa muthi ndina ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa ũhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ci mwena wa Eastern Bypass na nĩ broti ci handũ hega mũno kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1 na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno handũ hetagwo Karũgũrũ wĩ Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni junior na mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment cirihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ngitagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihũire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihũire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken nini cirio guku wenda kunyua kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici ciina ready title deed uguo wagura ni ready transfer
wenda kwambĩrĩria mwaka waku wambĩrĩrie hau mwĩ karibu sana hũra namba ĩyo ya thimũ 0724333313 karibuni sana ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera broti ci handũ hega mũno in a gated community in a controlled area na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene ũguo wewe hau hihi ũngĩenda gũceto family yaku aikoni wendaga gwaka handũ kamuciĩ handũ hega handũ ngĩceto family yaku handũ ngĩkara wega ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi nĩ rĩrĩ ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tumenye kĩrĩa gĩkũrengera na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno kwĩna mafengi gũtirĩ fengi gũtarĩ ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no seto immediately na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku tondũ maũndũ mothe mekũrĩa broti ici ndakwĩra nĩ ciringi milioni 5 peke yake na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno ũguo nĩ kuga hena thitima kwĩna maĩ indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio mĩkawa ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ mĩkawa mĩega ũngĩthiaga ma gardens ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724333313 0724333313 nigetha twarĩrĩrie tumenye ũrĩa ũngĩthi kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku handũ ũngĩceto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana